Tondũ nĩ ndaigua mũgogo nĩ ũgũtendera. Korwo nĩ igoti kwa njanji nĩ ũngĩararĩrio. Nĩgetha njetie wakiri kuma mũrĩmo. Arĩa moĩ mawatho ma wendo chau. Ĩĩ korwo nĩ kwa njanji Mũgo wa Kamau nĩ tũngĩgua cira ũcio ũrarĩrio. Njanji Mũgo wa Kamau geithĩka mũno wĩ kũrĩa Nyandarũa. Mũtondo ũyũ wa wendo githĩ ũrĩ hinya. Ndĩraigua kĩongo gĩkĩ gambata mbugi. Kũgeria gũkoma ngaigua ngĩtwo nĩ ngoma. Ndageria kũrĩa irio ngaigua irĩ mũgagaca. Mũtondo ũyũ wa wendo ngwaũrwo nũ. Na mwarĩ wa maitũ nĩ athecire kĩrore. Noniĩ tarĩ njoya ngwĩre ndĩgũrũkaga. Na nĩonaga kĩgunyũ ndĩngĩrarĩra. Nĩnguona mwene. Kabisa. Na ngũririkania kuo ũngĩenda mbeca cia naihenya angĩkorwo wĩ civil servant ũkũhũra star 531 hash o rĩu ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca iria ũrenda, na mbeca icio ũkarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũrĩa ũngĩ. Ndũgaikare o ũguo na wĩ civil servant, ingĩra kwa My Mobi Civil Servant Emergency Loan. Nĩgethe kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga. Ngĩkũrutĩra wendo wakwa thitũ. Nginya ũrĩa warĩ thegi ngĩkũnengera. Na ũkainamia karamu atĩ mũtigane. Kũrĩa hihi wandĩkĩte kobi cigana. Tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa. Na ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ. Tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ. Ngogoyo back to back. Kabisa. Nĩ anjoya rĩu o nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thengio maina wa Rĩmuru. Ndĩracũganĩrio maitũ, ndĩracũganĩrio, ndĩracũganĩrio baba, ndĩracũganĩrio, ndĩracũganĩrio cũcũ, ndĩracũganĩrio, ndĩracũganĩrio na mũbiro takaingĩra. Ndaria na mũirĩtu aranjikia kũrĩ nyina, ndathiĩ kũrĩ nyina akanjikia kũrĩ ithe, ngĩkinya kũrĩ ithe aranjĩra tũiguane, baba reke nyambe thome ũhiki ũcio ũikare. Ĩ kaba gĩthomo. Thengio mwarimũ Zablon Mushiri. Ndĩracũganĩrio nĩkĩ, ndĩracũganĩrio, kaĩ mũirĩtu atuĩkĩte injini ya ndege, reke nyambe thome maitũ ũhiki ũcio ũikare, thikũ ici gũtirĩ ũhiki no mũrĩano. Atĩ atĩa? Thikũ ici gũtirĩ ndũru mwareire igĩthira, ndĩracũganĩrio na nombe cia baribari, ndĩracũganĩrio tondũ ndĩmwĩre mũkĩa, mũhatĩkano wa itonga ke ciambe igũrane. Kamau wa Karũgo ambe imũgũrane, tũtihota mũhatĩkano wa itonga. Ona cũcũ marauga ndigĩcũganĩrio, ariũ a maitũ makauga ndigĩcũganĩrio, mwarĩ wa maitũ akauga ndingĩhakwo macũrũ, aranjĩra nyambe thome nĩarĩndugagĩra. Kabisa. Thikũ ici gũtirĩ ũthoni no mũrangano, aciari reke ithome ũhiki ũcio ũikare, na tondũ no maraciarwo no tũrĩgũrana, ona kaba ndingiri mũhiki mwathĩki. Samuel Njohi akenete mũno, thengio na wacira wa Sarvid Kiambu Road, mageithia mũno wacira wa Sarvid, geithia ndegwa mũno na management yothe. Kaba ndingiri ĩtaga gũkararia, baba kaba ndingiri ĩkũhe mũrĩngĩti, maitũ kaba ndingiri ĩgũtharĩria igunyũ, cũcũ kaba ndingiri wĩhake maguta. Ugai kabisa. Thikũ ici gũtirĩ ũthoni no mũrangano, Aciari reke ithomio ũhiki ũcio ũikare, na tondũ no maraciarwo no tũrĩgũrana, ona kaba ndigiri mũhiki mwathĩki. Alice Shiva ihenya akenete muno. Thengio Alice Shiva ihenya kuma Rware, mageithia muno. Rwĩtagwo ndĩracoganĩrio nĩkĩ. Reke nyambe thome ũhiki ũcio wambe ũikare. Da Abdul Kadere wa Lofa, asante sana Abdul Kadere wa Lofa, thengio muno. Muna Shato cia kũrĩa Mũrang'a, o ũndũ ũmwe na Namu Shato na Kĩgumo Travelers na Murang'a Shato, Martin wa Murang'a Shato, thank you. Rwĩmbo rũrũ rũkenetie mũno Wakarĩndĩ wa Ndeithi, asante sana Wakarĩndĩ wa Ndeithi, eh? Na wakenio nĩ rwa mbere rwa mũtondo wa wendo. Ngeithĩria mũcina wa Cumist, mũcina wa Cumist, geithĩka harĩa hothe ũrĩ. Icio nĩ ngeithi cia gĩchengeng'a, mũcina wa Cumist kuma kwĩ Wakarĩndĩ wa Ndeithi wa Inoro FM. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka ndetio nĩ mũgenzi gĩtagwo wa digital, rwĩtagwo wendo wa shebeshebe. Ndiũ nĩko mũgenzi ũcio gwĩtwo gĩtagwo acemanĩtie na wendo wa shebeshebe, atĩ kahiga karĩa karĩ werũ nĩ kĩgeka kahiga karĩa karĩ werũ. Kahiga karĩa karĩ werũ nĩko gatũmote mũciĩ, kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũndige, kahiga karĩa karĩ mũnyũ ĩ nĩko gatũma ũndige. Ndiragũtigire nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka, ndiragũtigire nĩ kwenda ĩ nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ, ndiragũtigire nĩ kwenda ĩ nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ. Atĩ kabisa nĩ mũrĩa ũrainirie gũtũ. Ah, no gĩkũyũ nĩ kĩega i mũrĩo ũngĩinia gũtũ atĩ. Nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge cia mũrara nĩcio njũru, nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo, nĩ atĩa ndagwĩkire na nduge ĩtwarĩrĩrie tũcokanwo. Wendo ũyũ waku ndikũwenda gũthimagĩrwo ta mbakĩ, wendo ũyũ waku ndikũwenda ĩkaba ng'aragwĩre rũtũ, wendo ũyũ waku ndikũwenda ĩkaba ng'aragwĩre rũtũ. Kabisa. Nĩ arega wendo ũcio wa shebeshebe. Chege wa cookies, thengio. Mũnjuga nĩwe ũracoka gĩtau better best, nĩ ndona ũrĩa ũroiga yũri yũri wa mĩtumba. Njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte mwendwa, kĩrimũ gĩtihũragwo, njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi nĩngwĩre sori tũcokanwo, njĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi nĩngwĩre sori tũcokanwo. Marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sori yaku no ya kanua, niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa shebeshebe, niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa shebeshebe. Nguguyo nĩ tate. Nĩ arega gũtũrio rũmande rwa wendo mwana wa ngatha. Thengio mũno Jose wa downtown Glasgow ya kũrĩa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ maroiga atĩa muya wa Nyawasco? Ndirĩ ndaigua cira wa wendo nayo nĩ tũgũcirĩra. Ndirĩ ndaigua cira wa wendo ĩno yũ nĩ ũgwetherwo njũng'wa. Ndirĩ ndaigua cira wa wendo ĩno yũ nĩ ũgwetherwo njũng'wa. Tũtikũgucanĩria wendo. Nĩkĩ? Nĩ kũrĩ acio marĩ ithini. Tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ndĩikarie. Tũtikũgucanĩria wendo ĩreke nyambe ndĩikarie. Atä kũu nĩ gwĩtĩkia na kĩnyũrũri rwĩmbo kwagĩra rwetio nĩ mũgenzi gĩtawa digital gĩtheka mũno kamau mbũgua wa Nocras Liverline. Niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe. Niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo wa cebecebe. Niĩ ndũkũndoria rũmande ĩna wendo. Na ũngĩthuthuria mũno wendo ũcio nĩ mũingĩrĩre nĩ Munjuga. Munjuga. Kayũrayũa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane. Wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane. Ĩĩ. Thikũ ici Munjuga maracera na maina baba wa kũrĩa Kamahũha anyuaga o kaũkĩ. Ketha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Twendaga nĩguo wĩgune gaku nĩ gagĩtoga kena ta ũrĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Wa Naomi ũrĩa ũrongonoti rũu rwĩmbo rwaku rwa Munjuga. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Ũmũthĩ ciroka ithatũ ithatũ. Munjuga we. Wacagũra mũini ũkamenya gavana egwĩkĩra ciake ithatũ ta rũrũ rwa Munjuga na rũngĩ na rũngĩ. Tiga kũmũkana waigua atĩ iru rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo. Kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũito na thutha nĩ ũgũthebea. Kabisa. Andũ arĩa mwĩ diaspora kũu kwĩ Munjuga. Ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩ goro mwanake tiga kũnogia thubiũ kĩmatwaraga ndundu. Nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi kwanyu no anga kwĩ Munjuga. Nĩwonirio nĩ Munjuga kũringanagĩra rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre. Chukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Njetereire harĩa Munjuga arĩte mbũri akanina na akanyua o ũkĩ agĩtanaga mũthoniwa na ndakaneana mũirĩtu. Wathũkirie wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa. Na njohi atũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Kabisa. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Ũcio nĩguo mũtugo wa Munjuga. O agũrĩrwo ũmũthĩ Munjuga ekũrĩa Kamahũha Maracera na maina baba. Angĩkorwo rutaga wĩra na thirikari ndũgathĩnĩka nĩ mbeca, hũra star 531 hash kũrĩa kwa MyMobi civil servant emergency loan wĩitĩrĩrwo mbia thimũ-inĩ. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Hũra star 531 hash o rĩu ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya he mbia wakomba, no we tu na thimũ yaku. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip, gũtirĩ indo ta icio. Kabisa. Na nĩ ngwenda gũgũtũma kũrĩa kwa WeGo. Nĩ download kuma Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. Nĩ njĩra njega, nĩ njĩra njĩhokeku, njĩra ĩthũrimĩtwo na ĩrĩ na matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki. O rĩngĩ tũma rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 ũkorwo ũgĩkenerera gũkuo na ũcamba. WeGo, let's go. Iroka ithatũ ithatũ. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno, cia gũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ, kurete kura ĩgwatagia rũhuho. Nĩ gũthiĩ ngũthiaga mabata makwa, na ndakuona nĩ woka niĩ ndarũgama. Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ kĩa Juma, na woka ũmũthĩ kiumia nĩkĩo ndamaka. Nĩ ndĩtia hĩtithanirie. Nĩ ũkũhĩtania matukũ. Kaya toĩ kiumia nĩ gwa kanitha na ngogoyo, nĩkĩ akũrehera kiumia? Tũkĩheana ndĩti nĩ ndakwĩrire atĩ kiumia niĩ nĩthiaga kanitha. Kabisa. Ngai na ngĩcokagia ngatho, tiga gũteta ndũgatũme kĩũe kĩongo. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno, cia gũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ, kurete kura ĩgwatagia rũhuho. Thengio mũno Kanyeki wa Mũthĩga. Kanyeki anasema iko sawa akiwa Mgatarungai. Kanyeki Mũthĩga ukiwa Mgatarungai, asante. Mũgeni wa gĩtĩo akinyaga tene, tondũ nĩ mweterere nĩ mwene mũciĩ. Andũ a gũka Juma we gũka kiumia, na ndugire irio nyingĩ cia gũitanga. Kũhĩtania ndĩti. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno, cia gũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ, kurete kura ĩgwatagia rũhuho. Ĩ nĩ ruti ĩrĩkũ ĩ matatũ nyingĩ biũ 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 biũ? Jack wa forward, ta njĩra nĩ ruti ĩrĩkũ ĩ matatũ nyingĩ biũ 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 biũ? Kuma twendana ndirĩ ndakũhĩtĩria, ona wenjĩka ũru niĩ no ngwendete. Nĩndagũthaitha ngwĩre tiga kũrega mahĩtia maku tondũ nĩwe mũhĩtia. Nguoyo nĩ tate. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno, cia gũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ, kurete kura ĩgwatagia rũhuho. Atĩ nĩ ruti ĩrĩkũ ĩ matatũ iria nyingĩ biũ? Juja Thika. Juja Thika. Mwereria nĩ mũru ndikwĩrĩhĩria, nĩndakwahera tondũ ndirĩ ũrĩa mbere. Tiga kwĩgwatia mbathi kana matatũ, nĩ niĩ ndĩraria nawe tiga kũinũka. Gũkũ gwitũ matatũ nĩ nyingĩ mũno, cia gũthiĩ na gũcoka na mbathi nyingĩ, kurete kura ĩgwatagia rũhuho. Martin wa Murang'a Shuttle ũgeithĩkĩre ho. Atĩ Jogoo Road nĩyo ruti ĩrĩa ĩ ngari nyingĩ cia matatũ. Kweli nĩ Jogoo Road. Yeah. Na rĩu no wĩhotanĩre mbeca kũrĩa kwa Viusasa. Kwĩna ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. No wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 kwĩhotanĩrwo mũthenya 500,000 na kĩo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2 million. Twĩ kĩmera-inĩ kĩa mbeca, reke ngwĩre, subscribe kwa Viusasa rĩu kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 waya gũtuĩka mũhotani gũkũ kwa Viusasa. Nĩ njĩtĩkĩria na gatelefoni BCLB license number 0000276. Gavana ekaga ũrĩa oiga. Ngũrire ciroka ithatũ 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 ithatũ, kaba kũinũka. Regai matũkĩra tũmwe na ndike nĩmũtũmĩte ndigwo nĩ wa gwĩka nakĩo gĩtũmi inyuerĩ mũrĩ aratakwa ndĩna hatirĩ itahete gĩtĩo kĩra twaroiga nĩ kaba kũinũka ndikei akoiga nĩ kaba Nairobi Daniel Ogweti ngoma na rũthanio uge wa Ngai ndũrĩ mũgarũri. Kabisa. Nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũhoya Ngai harĩa ngoragwo niĩ ti handũ horu nĩnyinũkaga gwitũ mbana na hwaĩ-inĩ ĩna rũcinĩ ngaroka wĩra-inĩ Kabisa. mwaka wa ithi ndũrĩ mũhoyano rĩngĩ iteno yakwa nĩyo ndĩhokete yagamba wega ngariganĩrwo nĩ thĩna nĩndamũthaitha kũhoa ti kũma. Andũ a banana, geithĩkai andũ aitũ arĩa mwĩ kũrĩa banana. Banana ti haraihu na Nairobi, geithĩkai, nĩ kilomita 20 ũguo, eh? Gũtirĩ akũrũ gũtirĩ ũkĩaga nũngĩ ngoro na maitho icothereirie Ngai thĩna nĩ maingĩ na nĩ maita maingĩ na tũtingĩoya mĩkanda twĩite gũtirĩ akũrũ gũtirĩ ũkĩaga nũngĩ ngoro na maitho icothereirie Ngai thĩna nĩ maingĩ na nĩ maita maingĩ na tũtingĩoya mĩkanda twĩite, yeah. Ngugoyo. Kamaro nawe tuonanage studio wakinya mũciĩ sindiye mũkĩraku rĩma na hinya wendia mboga rĩmuru wakinya mũciĩ sindiye mũkĩraku rĩma na hinya wendia mboga rĩmuru musa mboga. Kabisa. Kura maca. Ĩ andũ arĩ muru nĩ mũgeithĩkire. Tiriza Jones atũire kũ mwamuona mũmwĩra nĩ ageithio nĩ ngavana wa Ngogoyo Robert wa Maina. Thengio mũno kutoka Nakuru County, Nakuru kwerote Robert wa Maina. Geithia kĩmwana kĩu mũno, Joseph Maina Kagombe, mwĩre welcome to the world of men. Ndirĩ na ruti yakwa thiaga guothe kũrĩa ingĩonera kĩndũ wĩra-inĩ wothe mũndũ acaragia mbeca ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda gũtirĩ ngware toĩ kĩmamo kĩayo kĩroto witũ tuonanage Rĩmuru Ikei nawe tuonanage wĩra-inĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ mwago wa Changamkia Krisi. Changamkia Krisi nĩ ciũria hũthũ mũno ũrorio ikoniĩ Inooro FM. Hũra star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, wĩihũrie ciũria ũtuĩke mũhotani. Ndoka na 50,000 cia Changamkia Krisi. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Mũciĩ wa tũginotana wa Kang'ethe, mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Andũ aitũ reke-inĩ mũganĩre rũgano rwakwa mwene niĩ ndeoneire na ngĩka. Ndũmĩirwo marũa nĩ mũirĩtu ũmwe mũthaka waimĩte Nyĩrĩ, ngerwo mweri 3 mweri-inĩ wa Dithemba, ngamũkora Nyĩrĩ handũ hetagwo Nati. Tondũ atĩ atũiria nyendagĩra nyĩmbo ciakwa ũi, no ndakĩmenyaga ũrĩa ũngĩ angĩnyona. Atĩ mũirĩtu mũthaka waumĩte Nyĩrĩ nĩ mũthaka tau andũ oro arĩa mũtinjĩre, aumĩte mũkũrwe-inĩ Mathĩra kũrĩa Kieni Ũthaya, kana nĩ wa kuma Tetũ. Mũirĩtu mũthaka wa kuma Nyĩrĩ ũyũ gũtũma wahome wa maingĩ atume thabarĩ nĩ wa kuma harĩa Mũiga. Marũa-inĩ macio harĩ mbica yake, ndamĩona andũ aitũ niĩ ngĩhana ta ndathũka. Ngĩmĩoya ngĩmĩteng'ereria ndikei marĩ na Kamarũ, ngĩmera nĩngwenda makandwara Nyĩrĩ, ngakĩonane na itunda rĩrĩ mwaki mwaki. Tondũ ona gũtuĩka ndanendana na ingĩ ũi, ũyũ nĩakĩrĩte arĩa angĩ othe na kũingĩ nĩ irio. Nĩ wa kuma mũkũrwe-inĩ gwake nyũmũ wa Gĩcũgũma harĩa hetagwo Kaheti. Ũhoro mũnene, ng'ombe ĩrĩ iria nginya ndamici gũthiĩ Nyĩrĩ. Ũtukũ ũcio wothe arata nĩakomire, ndaraire ndĩroreire mbica ĩyo ya itunda. Ndarora mĩromo ngerũma ngatwara, ngoria gũgakĩa rĩ. Ngũkũ ya mbere yarĩra ngĩnyua cai, ngĩoha tũkuo twakwa tũrĩa tũtheru. Ngĩoya magũrũ ndorete kwa ndikei Kamarũ, nĩguo tũgĩthiĩ Nyĩrĩ tũkone itunda. Minji minji Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ kuona ũhoro mũnene. Arutaga wĩra na Nyawasco. Ĩrĩ na mũkanya ndioyagĩre rĩangĩ, ndikeimanyona manjĩrire matithiĩ. Makĩhĩta tiona mangetwo na nyũngũ, kũu matingĩkinya. Ngĩigua rataniĩ ta ndathecwo na kahiũ, tondũ ndakĩendaga nguo nĩ ngari ciao. No nĩndamenyire ti kwenda kwa andũ aitũ ũi, nĩkuona monire mũirĩtu arĩ na irio. Na ũmũthĩ nĩ tũrakerũra no tũkũne ndahi, no wĩ riko na yathũra ndatheri. Benjamin Wangari aranjũrire ĩthũire matayo. Ah, we Wangari nĩ ũngenagia atĩ ĩthũire mata mayo, handũ uge mata mayo arauga matayo. Njagũrĩrai ũrĩa tũranenda hi na ũrĩa tũgũtũma riko nĩ ũndũ wa kahũtĩro. Madam J. By the way, riko tũgũtũma Madam J wake water. Madam J nĩwe wĩ riko ũmũthĩ, ndũgatũrugĩre macakura nakuo gũkerũra tũkũne no tũkũne ndahi mũndũ mwendi andũ, mũndũ muma andũ na mũndũ ũyũ tana nĩ mĩtũkĩ. Part 2, part 2, part 2, part 2, part 2, part 2. Wahome gwaga one more, one more. Ndoimaga stage atagũthĩte mathaa merĩ. Reke tũigue makinya Nyĩrĩ monire kĩ ũhoro mũnene. Andũ aitũ reke inde mũganĩre rũgano rwakwa mwene niĩ ndeoneire na ngĩka ndũmĩirwo marũa nĩ mũirĩtu ũmwe mũthaka waimĩte Nyĩrĩ ngerwo mweri 3 mweri-inĩ wa Dithemba ngamũkora Nyĩrĩ handũ hetagwo Nati tondũ atĩ atũiria nyendagĩra nyĩmbo ciakwa ũi no ndakĩmenyaga ũrĩa ũngĩ angĩnyona nĩ mĩang'o Kabisa. Hey! Reke tũigue akinya akorire mũndũ hana atĩa. Ũhoro mũnene hana nyawĩra. Marũa-inĩ macio harĩ mbica yake ndamĩona ndũitũ niĩ ngĩhana ta ndathũka ngĩmĩoya ngĩmĩteng'ereria ndikei marĩ na Kamarũ ngĩmera nĩngwenda makandwara Nyĩrĩ ngakĩonane na itunda rĩrĩ mwaki mwaki tondũ ona gũtuĩka ndanendana na ingĩ ũi ũyũ nĩakĩrĩte rĩa kĩothe na kũingĩ nĩ irio. Kabisa. Hey! Kaya hana Madam J wake wote. J ũmenye nĩwe wĩ riko ũmũthĩ. Ũtukũ ũcio wothe arata ndiakomire ndaraire ndĩroreire mbica ĩyo ya itunda ndarora mĩromo ngerũma ngatwara ngoria gũgakĩa-rĩ ngũkũ ya mbere yarĩra ngĩnyua cai ngĩoha tũkuo twakwa tũrĩa tũtheru ngĩoya magũrũ ndorete kwa ndikei Kamarũ nĩguo tũgĩthiĩ Nyĩrĩ tũkone itunda. Hey! Kabisa. Tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ Kani atĩa Kĩmatia? One ũguo na marĩ na mũraũ mũirũ wĩna tint ndũngĩamenyire nginya ndereba. Ĩrĩ na mũkanya ndioyagĩre rĩangĩ ndikeimanyona manjĩrire matithiĩ makĩhĩta tiona mangetwo na nyũngũ kũu matingĩkinya ngĩigua rataniĩ ta ndathecwo na kahiũ tondũ ndakĩendaga nguo nĩ ngari ciao no nĩ ndamenyire ti kwenda kwa bandũ aitũ ũi nĩkuona monire mũirĩtu arĩ na irio. Hey! Kabisa. Hey! Ngũria kĩũria mũthikĩrĩria, hihi we nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũrakũrehera Changamkia Krisi promotion. Tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ mũno ũkũrio. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ nginyagia ũtukũ. No tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo o rũcinĩ o rũcinĩ. Nĩgetha ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Reke njokere star 2 236 star 2 hash. Yũria ciũria hũthũ mũno ciĩ hau ũtuĩke mũhotani. Ciothi no igũkuĩre meciria, thaka na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Thaa 8 ĩtigarĩtie ndagĩka 1. John Kuria wa Longonot Travelers Inn nĩwe timekeeper witũ ũmũthĩ tũrorete gũkerũra. Thengiũ mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo Gideon Njara wa Gĩocean wa Nyahururu, asante sana. Masha wa Ngoingwa Thĩka, thengiũ mũno mũno. Ĩĩ, thengiũ mũno Masha wa Ngoingwa kũrĩa Thĩka, ũranjĩra kũu no ngogoyo ĩratata. Mũndũ ũte ũgwĩtwo Shege wa Cookies, Shege wa Cookies nĩwe tũrane ndahi. Chege wĩ Kariobangi ũmũthĩ nĩwe wĩna ndahi, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nayo. Nayo ĩkũrutwo ihuti nĩ Jack wa Forward. Jack wa Forward, mĩrute ihuti. Mũndũ warĩkia kũmĩruta ihuti, ũnengere Chege wa Cookies aikare nayo. Maitũ, tũhe rũtha tondũ nĩ ciahanda thaa 8 cia mĩaraho. Maitũ, ithuĩ tũrũmagĩrĩra watho wa bũrũri maitũ na tũrĩaga indo citũ maitũ, nĩ amu Timotheo nĩ erirwo kaingĩ kaingĩ akaroraga nda yake. Ũguo maitũ, tũhe rũtha nĩgetha ona cibũ wa itũra amenye atĩ nĩ thaa 8 cia mũthenya na nĩ twaheo rũtha. Ĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Maitũ, cokera tondũ yathũra nda theri. Madam Jane nĩwe wĩ riko. Ĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Maitũ, na gĩtĩo cokera o rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ a mehemehe. Ĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Maitũ, cokera o rĩngĩ nĩ ũndũ wa thũ cia gavana. Ĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Maitũ, cokera o rĩngĩ nĩ ũndũ wa wakarĩndĩ wa ndĩithi. Ĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Mwanyua yake nĩ yake mwanyua, inyuĩ mwanyua mwĩ ndatheri. Ndirĩ mayũ manene ngia ya mĩatũ. Nĩguo. Nderirwo nĩ maitũ kĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩa na nĩ thaa 8? Na baba kenjĩra wa mbũri ndũikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ ĩko atĩ watho nĩ ũratwĩtĩkĩria. Nĩkerũrwo. Nĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũguo nĩguo tũgwĩka yathũrwo matayo. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe, Inoro Mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, matemo ma mohoro. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra andũ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ cia ethari ngũĩ, mũno makĩria rũgongo rwa bũrũri, nĩ megwatĩra certificate cia kothi cia moko, thutha wa aingĩ ao kwaga mweke wa gũthiĩ thukuru cia kothi cia moko makĩũrĩra mbara, ona thengia gũkorwo marĩ na ũgĩ wa mawĩra ma moko. Na thirikari yugĩte makĩria ma andũ 3,000 nĩo megwatĩire certificate icio thutha wa kũgerio kũringana na mawĩra marĩa marutagwo, na thengia ya gũkorwo matathiĩte thukuru. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ndeto ĩyo makĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arĩa mageretio mũbango-inĩ ũrĩa thirikari yambĩkire wa gũkũrana ũgĩ wa aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte na makaheo certificate ona thengia wa gũkorwo matathiĩte thukuru, nĩho mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu aikĩtie mũhwa ũcio. This year we have seriously commenced the assessment, and to date in the last over the last 6 months in TVET alone we have been able to assess over 3,500 skilled people. Stanley Maidi augĩte Nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ megwatĩra certificate cia kũmahotithia kuona mawĩra gũkũ na nja wa bũrũri, thirikari ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa kwambĩka mũbango ũyũ nginyagia kambĩ-inĩ cia ethari mbara, ĩkĩrongoreria ethari ngũĩ 6,000. The TVET institution can assess a refugee. We are targeting 6,000 from the refugee camps. We are targeting Kakuma and Dadaab camps because you are aware many of them also ran away with skills, but they didn't, because of the fighting, they don't have papers. So we are going to assess, and this is going to be financed by the UNHCR. Arutwo 61 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ na makaheo certificate thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mathenge thutha wa gũkorwo monanĩtie ũmenyo mawĩra-inĩ marĩa marutaga. Certificate ici nĩ kũrateithia mũno tondũ aingĩ ao mena skills, na gwatu kwagĩa na maũndũ maretwo kazi majuu na opportunities iraumĩra ĩ makaga wĩki, koguo magetio maratathi. Akorwo nĩ contracts ciraheanwo cia thirikari, maratathi nĩ marorio, onakorwo wĩna skills ĩ ti kanua tu tũkũhũthĩra, nĩ tũrenda kuonania ũĩ atĩa nĩ ũtestĩtwo. Mũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia raithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Albert Gakuru akiuga aingĩ arĩa magwatĩire certificate icio makoretwo makĩruta wĩra wa mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya thirikari. Per site ũkoraga okorwo nĩ ta affordable housing ya Rũng'ĩtũ, twĩna mabundi makĩria ya 200 na casuals makĩria ya 200, andũ 400, no wathiĩ ũgakora gũtirĩ mũndũ wĩna karatathi, no aruta wĩra na experience iria nayo nĩ ũrona ena experience. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ nĩ kũmwe karatathi karĩa angĩrũgamĩrĩra nako, nĩguo auma arĩkia affordable housing rĩ no athiĩ arute wĩra handũ hangĩ, no athiĩ arute contract na mũndũ ũngĩ, na then ona aheo certificate rĩ akagĩa power ya kũ negotiate nginya mũcara wake na marĩhi marĩa mothe angĩhota kũheo. Arutwo aya makiuga rĩu certificate icio nĩ ikũmahe mweke wa gwetha mawĩra nginyagia thirikari-inĩ. Hota gũkorwo ngĩka kothi ya General Agriculture ĩrĩa ĩkũndeithia atĩ certificate ĩno ndona harĩa ndutagĩra wĩra nĩ ĩkũhambia ngathĩ ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Na mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gathoreki ya Kĩdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩ akomithĩtie andũ arĩa mathiaga kũhũra ũteti magongona-inĩ ma mathiko. Augĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩaria ũteti mathiko-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũũmĩrĩria arĩa matigwo na gũcakaya nao. Augĩte matukũ maya mathiko matuĩkĩte ma mwĩgatho na mwĩyonanio wa kwĩyonania nũ ũrĩ na ũhoti gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũndũ ũyũ watongoria gũtwĩra atĩ we batha ehera, we mũtongoria ehera, twambe twarie, twambe twarĩrie na tũgathĩrie mũndũ ũyũ, mathiko ti inyuĩ, tũtuĩke atĩ Ngai tiwe nĩwe watũheire ũtũũro, ĩrĩa atwĩta tũmenye tũrageria gũkinyia mũndũ ũcio gĩikaro-inĩ kĩa Ngai. Tigai kwĩciria atĩ batha kana mũtongoria mũtongoria ũcio wa kĩndini wa mathiko atĩ aroka o gwĩka kaũndũ, na ũndũ ũrĩa mũnene atĩ nĩ ũcio mũreka inyuĩ. Ũteti ũkarehwo wa kwanĩrĩra nũ ũkarũgama rĩ, ũteti wa kwanĩrĩra ũrĩa mũndũ endete kana maraiguanĩte mararĩ ũrata na ũcio ũkuĩte nĩguo eyendithie kũrĩ andũ. Yona mĩario ya irumi na gũcinũrana atĩ nĩguo woneke atĩ we wĩ mũtongoria nĩ ta macindano ma ũteti thĩinĩ wa mathiko. Ihinda-inĩ rĩu no atarĩirie bata wa andũ kwĩgayaga o tene na gũtaragĩria ũrĩa mangĩenda mathiko mao magatabanio wona mahurũka. Niĩ ingĩenda kũmũria Akristo na andũ a wendi mwega na Akenya, o mũndũ andĩke wiru yake yandĩkĩtwo na uge ũrĩa ũngĩenda ona gũthikwo, wĩgae no ũcoke wonerie atĩ wĩ mũkristo kana ũrũmagĩrĩra ndini ĩno na atĩ ndũkwenda mathiko maku mahũthĩke ũteti na ndũkwenda mahũthĩke kwĩgathĩrĩria, ũthikwo na njĩra ĩtarĩ ya kwĩgathĩrĩria, no andĩke na uge ũcio nĩguo wendi waku, nĩguo tũtige gũcindana ciana citũ cikahũthĩra mbia nyingĩ takĩ mũciĩ ũgatigwo ũtarĩ na indo, nĩ gũkorwo mwarĩire indo ciothe ng'ombe iria ciarĩ kiugũ na mbia iria ciothe mwarĩ mwaigĩte irahũthĩrirwo nĩ ũndũ wa mathiko, na mwatigwo mũrĩ athĩni nĩ ũndũ wa kwĩyonania atĩ mũrĩ a hinya. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngogoyo back to back. Mwendwa, nĩ ũtukũ na mbura nĩ tũtungĩirie na nduma nene. Mwendwa wakwa, hingũrĩra, nĩ ndĩraigua heho. Mwendwa, hingũrĩra, nĩngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rũheni. Wũi mingi mingi, mwendwa, nĩngũrwarĩra rimunio haha. Aithathirio ũrugarĩ o haha. Umĩte gwitũ, mwendwa, nĩ ũndũ wa wendo. Ndĩhinyanĩrĩria, mwendwa, na ndiuma tigiti. Ndaheo rĩbuti, mwendwa, nĩ arĩa marĩ tha. Ũmwe ngateagwo njĩra na ndiuma gĩa kũrĩa. Ũi mingĩ mingĩ, ndume no nĩ ta ĩrĩa yarĩire kĩbũkũĩ. Ona gũtuĩka ndari twĩrĩgaine tene, igakũngirĩra njarĩria ndirica-inĩ. Waremwo nĩ ũguo, tũkĩarĩrie mwanya-inĩ. Ndarĩ ũnjikĩrie ikũnia ndĩigĩrĩre. Wũi mingĩ mingĩ, ngari nĩngũninwo magũrũ nĩ rwagĩ na rũigana thuraku rũrũ. Tatu tatu. Shega wa cookies niwe wĩna ndahi na kaenda kundaga. Mwendwa, tiga gwĩtua atĩ ũrĩ toro nĩ ũranjigua. Nĩ ndĩraigua mũkĩaria na mĩheehũ. Nayo kaseti ĩraina nyĩmbo cia wendo. Tiga kũngirĩra atĩ tondũ ndũire gĩcagi. Wũi mingĩ mingĩ, hingũrĩre wona gwakĩa njokio gĩcagi. Hingũrĩra ndoke gwĩkĩra kũrĩ mwarĩ wa erũ. Kabisa. Waga kũhingũra, mwendwa, ngũkomwo haha. Ndenda kũragĩrwo ho nĩ mĩkora njũragwo. Nĩũkonaga mbica yaku ũkamenya atĩ warĩ mũndũ wombĩtwo nĩ ũndũ waku. Ũi mingĩ mingĩ, noragirwo kinyĩrĩte mwendwa wake. Na nĩ ngwenda weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Ũgwĩka atĩa? Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana ũdownload app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka na ndũkũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka megũkũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma Nairobi. Andũ a Nairobi nĩ mwageithĩka. Citizen Duka, ũtungata ũtahana ũtungata, ciringi 200 tu, kĩrĩa gĩothe wagũra ũkareherwo o haku mũrango-inĩ. Ngatha ya Kĩrĩnyaga nĩ waigua ũtoĩ ndoĩ. Nĩ ndakuona Tito wa Cai wa Marigiti kũrĩa Marigiti, mũrauga nĩ kabisa. Thengiũ mũno andũ a Marigiti mũtongoretio nĩ Tito wa Cai. Cege wa Toto ĩratatĩra Kisii County, nĩkĩo ũreka mwena ũcio wa gĩthii. Cege wa Toto kwa mũthuri ũgwĩtwo Fred Matiang'i, wamuona mũgeithie mũno. Mũciĩ wa Tũginotana. Ũcio nĩ wahome wa maingĩ agĩtiriha ciake ithatũ rũu rwĩtagwo mingi mingi. Thengio mũno timu ya Kĩrĩrĩmbĩ mũrorete kũrĩa Embu Mbere, geithia Maina na Karo wa nyina wa Besi Wawerũ wa Nyambura, geithĩka mũno Karo Maina na Bensu na Agnes ona mathenge wa kamera, geithĩkai mũno na mũgĩe na thabarĩ njega mũrorete kũrĩa Embu Mbere kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa DCP Mheshimiwa Riggy G, na mũmũgeithie mũno mũno eh? Nĩ njũĩ rwĩmbo rũrĩa endete rwa ngogoyo rwa gĩtonga wa gathuma rwĩtagwo mwendwa ruse. Ĩyo ndereti ndĩngĩhĩtũka ya Kĩrĩrĩmbĩ ũmũthĩ hwaĩ-inĩ. Kĩrĩrĩmbĩ moja kwa moja kuma kũrĩa Embu Mbere, Mheshimiwa Riggy G na Wawerũ wa Nyambura. Gĩikaro gĩa bata mũno nĩkuo timu itũ ĩrorete thabarĩ njega. Maina na Karo wa nyina wa Besi. Caromaina Bensu Agnes Waero wa Nyambura na Mathenge na mũgagĩtũrehera rĩ kĩrĩa mũkuona mwena ũcio. Yeah. Mũciĩ nĩ wotugino tana Inoro FM. John Kuria eharia Travelers in Longonot nĩwe time keeper witũ aranjĩra thaa 8:20. Good afternoon. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold. Ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Mũrĩmi nĩ ũrenda kuongerera magetha maku na ũrĩme ũrĩmi wĩna maciaro maingĩ. Kambuni ya Green Life nĩ ĩkũreheire folia fertilizer ya mĩmera yothe ĩrĩa nĩyo Lavender Total. Lavender Total ĩhũragwo mĩmera yothe kuma mbembe, waru, mboga, hoho, kahũa na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Lavender Total ĩthimagwo gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ rita 20 cia maĩ. Tukania Lavender Total na mililita 3 cia Integra nĩguo dawa ĩnyitĩrĩre mathangũ-inĩ. Lavender Total ĩronekana agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Green Life, your growth, our growth. Mũciĩ wa Tuginotana. Na ti ta gũkũ kumagwo na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi mahinda-inĩ maya ma Christmas Inoro FM nĩ tũrakũrehera Changamkia Krisi promotion na nĩ njũĩ nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ceceni ya Inoro FM wega. Ũgũkorwo ũkĩheo mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ mũno mũno mũno. Ta rĩu niĩ haha ndĩna ciringi 50,000 50,000 na nĩ ciũria hũthũ mũno by the way ũkũrio. Ta rĩu no ũrio atĩrĩrĩ, ngogoyo yũkaga kuma thaa cigana? Ngogoyo ĩrehagwo nũ? Nĩa mokaga tabarĩra ya hagaria rũcinĩ na maraheana ciringi 100,000 hĩndĩ ĩno ya Changamkia Krisi? Nĩ ciũria hũthũ mũno. Ta rĩu no ũrio Ndĩritũ Waihũra arehaga tabarĩra ĩrĩkũ? Reke ndige gũkũiyĩra kĩgeranio. Nĩgetha ũtuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash. Tandĩka wega star 236 star 2 hash. He ciũria ũkũrio, iyũria ciũria icio, iyũria ciũria icio, ciyũrie ciyũrie ciyũrie, nĩ ciũria hũthũ mũno waya gũtuĩka mũhotani. Ciothi no igũkuĩra meciria, ũguo nĩ ũthake na ũigĩrĩrĩki. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ta kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Kĩmani. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Johnny Dijon aingĩra ũrĩa waga kunga kabisa. Magũtirĩ rĩaraga rĩtio twa andũ aitũ atĩ ici nĩ ciana cia university itarĩ mawĩra. Gũtirĩ rĩaraga andũ aitũ kũnana rĩtio twa Maina Plan, your network is your net worth. Akorwo nĩ wendete nyĩmbo cia mũtigaire Johnny Disho, mkono juu, beba mkono juu, mkono juu kama mimi, mkono juu takada ya Kanuga Johnny Jage na Jimmy Wara Miguera. Mai ate mwana wa KU ndarĩ wĩra, ate mwana wa University of Nairobi ndarĩ wĩra, ate athomeire Moi University na ndarĩ ona wĩra. Togo ekatea gacerwa A plus geithia Mwangi muno. Nĩngũheana wĩra ũngĩ gũkũ kwa Ngogoyo kuma Januari nĩnganĩrĩra wĩra mwerũ wa controller wa Ngogoyo. Kabisa. Tũkũrĩra twĩhithe mathĩna. Nginya Mombatha no mathĩna. Geithĩka mũno ndagĩtarĩ Kĩmani wa Thambo wa Himaya Heights. Ona kwanyu kũrĩ ona mathĩna. Ũngĩigua gũkĩrwo Mombatha kwĩ mathĩna, ũmenye nĩ bũrũri wothe. Kana tũthiĩ Arusha gwĩ kanini kega. Muthuri mwikindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Andũ arĩa tũkagĩra rũcinĩ tene, andũ a Doni Shift, Njoroge wa Gĩthĩnji, Mana itiganaga. George wa Mario geithĩka mũno. Geithia aciari acio aitũ Mr. and Mrs. Gusha kuma Kalamton. Na ũgeithia your dear wife Esther. Andũ arĩa tũkagĩra rũcinĩ rwa tene rwĩmbo rũrũ nĩ rwitũ. Andũ arĩa tũkĩraga kwĩ mbaa aya angĩ magĩũkĩra makoraga mbaa tũmĩhũrĩte ĩgathira. Ngugoyo nĩ tate. Wakarĩndĩ agũkĩra riũa rĩkoragwo rĩrathĩte na ime rĩitĩkĩte ma kabata inyuĩ. Ĩtagĩtao better best arĩa ngũkũ ĩgathira ika. Ona Ken wa mũthithia ninaga ngũkũ ĩgathira. Ngugoyo ĩratatataũkĩ. Ta Fred kahũra na ĩka 1000 matu. No tũraitĩka. No ũkoragwo wĩhokeire maũndũ maku kana andũ aku arĩa wendete tũmaũndũ twaku twa thĩinĩ mũno rĩ ũkoragwo wĩhokeire ũ hihi? Ndĩrenda wĩhoke WeGo. WeGo nĩ njĩra njega ĩthũrimĩtwo, nĩ njĩra ĩna wĩhokeku wa igũrũ mũno na matereba ma WeGo marĩ na ũigĩrĩrĩki. Na ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 nĩgetha onawe ũkorwo ũgĩkenerera gũkuo na ũcamba. WeGo, let's go. Mohoro ma hinahi. Kwĩna mohoro ma hinahi makinyĩra gavana wa Ngogoyo arĩ thaa kenda tigĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithano. Thikĩrĩriai mũigue mohoro ma hinahi marĩa me metha-inĩ ya gavana wa Ngogoyo, na nĩ mohoro ma kuma kũrĩa Gatanga. Nĩ kũgĩte gĩcambanio kĩnene mũno Gatanga kũrĩa gwa Karanja wa Ndung'u gwa Petra Njeri wa Kĩarũtara. Gĩcambanio kĩrĩa gĩ Gatanga nĩ breaking news. Nĩũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩrĩ wa ithĩra nĩtwacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane nĩtwacokire tũgĩtigana thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata niĩ ngĩota pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata Gĩcambanio kĩu gĩtuĩkĩte breaking news. Gĩcambanio gĩ Gatanga gĩtuĩkĩte mohoro ma hinahi. Nĩmo macio aigua ngiuga mohoro ma hinahi nĩ gĩcambanio gĩ Gatanga. Mĩrĩ wambete ũkariganĩrwo ciathanaga ikĩrwo itomboka itikoragwo ndũgũ mĩrĩ wambete ũkariganĩrwo ciathanaga ikĩrwo itomboka itikoragwo ndũgũ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ wendo nĩ wa Ngai reke ngwĩre ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata niĩ ngĩota pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata niĩ ngĩota. Agenagia akiuga ĩ wakwa ĩ Jude Mwangi kuma Kirinyaga geithĩka mũno Jude witũ Shomora gĩtiga gĩcambanio wa ithĩra ũiguaga ũru tondũ nĩtwendanire na ũngĩ gĩtiga gĩcambanio wa ithĩra ũiguaga ũru tondũ nĩtwendanire na ũngĩ andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makena agathiĩ makendana na ũngĩ andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makena agathiĩ makendana na ũngĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata niĩ ngĩota pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata niĩ ngĩota. Ona niĩ ndingĩhota na ndiũ kana nĩwe aini aingĩ maumĩte Gatanga. Aini aingĩ a Ngogoyo nĩ a kũrĩa Gatanga. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata niĩ ngĩota pambara pambara arata pambara pambara gĩcanganio gĩa gatanga arata niĩ ngĩota. Ĩ hau Kabiribirika ngoro gĩgakwa kabiribirika ngoro kamwene gatike mũiragia ngoro kamwene gatike mũiragia ngoro Kawagerire gũkũ. Big up wa Kafakane Njoroge wa Mekorofia Nesh Kim Kagiri muko chama na muko tuned, asante sana na mugeithia kororia Jabo wa makutano nĩ ndakũgeithia na wageithĩka. Na Gatanga nokuo kũrahũranwo kĩrĩa Gatanga matukũ-inĩ maisha ikuhĩ. Yeah. Nĩ wikendi he mũndũ mũhũre kĩrĩio. Wendo kĩmera ngoro wĩ mũrĩa kwĩũke no gĩthira mwendo ũkarũra kwĩ nyongo kũigua nĩwe mwendwa watigana ndũire njugaga wĩ wakwa nĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩio kĩa wendo. Nĩ tate. Ndĩraigua rĩu Rĩmuru nĩkuo kũrahũranwo kĩrĩiũ mũno. Kana waniĩ rĩrĩa twendanaga ũkaga ũkĩnjĩtaga tũthiĩ kanitha na ndarega mwendwo karĩra maithori makĩiyũra kiuga gĩtu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we na nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo. Akũhũra kĩrĩiũ gĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta ũcio. Kũhũrwo kĩrĩiũ ta rĩu ndithemba ĩkuhĩrĩirie. Gũtirĩ ũndũ mwendwa no Ngai woma wona watiga wathiĩ no ngĩkwĩroreire ciana ciakwa ciothe nĩ wacitua kĩeha mĩtheko yakwa yothe wamĩtua maithori gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo. Cira wa ciana geithĩka mũno ũrĩa ũkĩrĩnyaga. Thengio mũno Simon Ciũri wa Daily Nation, wandĩkaga tũrũgano twega mũno Ciũri, eh? Ũrĩ ũndũ rĩru waturaga ngoro thĩinĩ wa thakame inyitanĩte igĩteithũkanio ndamenya nguruka twanarara nawe tuma twanatuĩkania tũrorete gwitũ gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo. Ona Ndumberi Kiambu ndĩrerwo nĩ kũrahũranwo kĩrĩiũ mũno kĩa wendo. Nĩ gakuya wahe ndeto icio atĩ ona Ndumberi nĩ gũtongoretie na andũ kũhũrana kĩrĩiũ. Gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta ũcio. Nĩ kũrĩ ũgateithio nĩ rũtari ũyuna hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ndaũra ũti kwanyu tondũ mbete yakwa na mbica ĩrĩa twahũrĩirwo rũĩ nĩ ũkane gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo. Kabisa. Thiũhoro mwendo wa thiũhoro thiũhoro mwendo wa thiũhoro gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩiũ kĩa wendo. Na rĩmwe nĩ ndĩka uchunguzi, rĩmwe nĩ ndĩka ũthuthuria wa kwenda kũmenya nĩ a mahũranaga kĩrĩiũ mũno, nĩ andũ a karia ĩrĩkũ ahũrani kĩrĩiũ mũno. Ũcio nĩ ũndũ ndĩchunguza menye nĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũrĩkũ mahũranaga kĩrĩiũ mũno kĩa wendo, tondũ ithuĩ amemerekia hau tũtirĩ. Kaũndũ ũhoro ũcio nĩ ũgũthondekerwo kamĩtĩ ĩchunguze nĩ karia ĩrĩkũ ĩhũranagwo kĩrĩiũ mũno mũno kĩa wendo. Nyĩmbo citũ hinya wa mũndũrũme ũragĩra kũingĩ na agĩũka wega mũkanjĩra kabisa andũ aitũ nĩkĩ. Reke tũthare mahinda mathani mbeca twĩrĩtie bana gũtirĩ ũtũũro witũ nawe kĩhokeku na ũma wendo-inĩ ndũtũragia tũthare mahinda makũra matinaga rwĩmbo Kabisa. Nĩ ũndũ hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ irengo inara ta ndegwa ndũi bũrũri wothe na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiĩ ũrĩa oĩ ndikuona he bata ngararanie nawe nĩwe mũico. Nguguyo nĩ tate. Dr. James Karanja Nyoro ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu aiguaga rũrũ akanjĩra kabisa. Yakorwo nĩwe ndũĩ mũira atĩ nĩngwendete ikeno nacio ndigũthimagĩra na ndũraiganĩra kaba twarane mũndũ Nyondo hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ Irengo inara tandegwa ndũi bũrũri wothe Na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiĩ rĩoi Kuona e batangararanie nawe nĩwe mũico. Nguguyo nĩ tate. Thengio mũno Shiko wa Mwangi kuma Kirinyaga atĩ haroka wega. Nĩũrĩ ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ kana no ũguo tu wĩrĩtwo nĩ arĩa ũrĩcoka kũmenya thutha-inĩ Nĩtũhurunjĩtwo endo nĩahandia thawani ingĩona ciugo iria ciagĩrĩire cia gũkũiguithia. Nĩ munjuga. Nyondo hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ Tũire ngũinaga ta ndegwa ndũi bũrũri wothe Na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiĩ rĩoi Kuona e batangararanie nawe nĩwe mũico. Wa Kang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Maica mararĩ na cama mũno tũrĩ amwe tondũ ũratũmaga hakiri ciũke igũrũ na wendo Nĩgũkwĩhoka na ngaiguithia thĩ atĩ nĩngwendete Ngetĩkia nawe gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku thĩ. Haroka atĩa? Nyondo hinya wa mũndũ ũragĩra kũingĩ Tũire ngũinaga ta ndegwa ndũi bũrũri wothe Na wona wega nĩ tũtigane mũndũ athiĩ rĩoi Kuona e batangararanie nawe nĩwe mũico. Ona kaba ũthiĩ ũkerorere Viusasa. Viusasa ĩrakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya, 500,000 na kĩheo kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũinũkie mbeca ici cia Viusasa? Subscribe kwa Viusasa o rĩu kũgerera paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku, ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Nyondo nĩathiĩ. John Kuria e harĩa Rongonoti nĩwe timekeeper witũ aranjĩra thaa 9 tigĩtie ndagĩka 13 no tũraitĩka. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha mbili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, amu Berry App ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100,000 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, Nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice, thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Onaguo twĩ naguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ, nĩ Nice Extra Premium. Mum, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie, ĩ nĩ ũĩ atĩ no ũhote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs ona kana honge ingĩ ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe, wa andũ anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩire na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũũra marĩa marigicĩirie ũkeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, safeguard, reunite. Kiambu, Kiambu, Kabete wa Karori, Murang'a, Murang'a, ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ, Nyĩrĩ, gaki wa Tete na mwaikara ihũgũ. Ceceni ya ũndũire witũ kabisa. Thekathekagia ndari ciene nĩ ũndũ kĩ ũkĩmainagĩra maitho ko tarĩ thoni ndũyũ ũtarutaga maitho gĩkoma we ũkĩigua thoni Susana kana rũkobe nũkamwĩra kumagarie ũtarĩ waigua nĩ ciro ndiroigaga nongerea maĩ na mũtu. Oimagario nĩ ndari ene ĩ nake. Susana, reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we ĩndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nyingũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ ĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti. Egũgĩcoka thiĩ atĩa atarũrĩrwo koseti. Andũ a rironi nĩ mũgeithĩkire na kaboca. Twire ta gĩtheri gĩa ithinga Susana kĩrĩa gĩikagio ngundi na mwĩtũkĩri waringwo itherũ ndũrĩ ũĩ no kũgwatĩria ũmũthĩ wĩ kaboca rũciũ wĩ rironi matukũ atatũ kwambĩra ciumia igĩrĩ nĩ ũraikĩte tharũni kaĩ ningĩ ũraikũkire. Ona andũ a kwambĩra na tharũni mũgeithĩke arahikĩte kwanyu. Susana, reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we ĩndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nyingũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ ĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti. Aca ndũgũcitarũrĩra gũkũ ngogoyo-inĩ we ĩhĩ ndingĩtĩkĩra atarũrĩrwo nguo ngogoyo-inĩ nĩ ndarega. Ngavana wa ngogoyo nĩ mũndũ wa thayũ, itigũtarũrĩrwo ngogoyo-inĩ. Ũria Susana kaiyo maheaga kĩ ndari ya mũndũ ĩkariganĩra kaimana akanjia rwĩmbo rwerũ Susana Susana karĩ mbini ĩrĩkũ mahutagia Susana ũkamahũgũria ciongoe ĩrĩ mahana ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ũtigithanagia we. Susana anajua siri, au sio DJ Flash? Susana nĩyo ĩ thiri. Susana, reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we ĩndari yaku wetha wĩtĩage nayo ikanaigue nĩ ũthekatheketie yakwa we ũcio no atũme nyingũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ ĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na Ndĩraigua thikũ ici Susana aroneka Keno. Nĩwe Keno tuĩkĩte mũciĩ wa mĩago. Kũu nĩkuo Susana athamĩire. Na Susana anajua siri, eh? Ndĩrenda kũmenya kũinũka atĩa Susana. Caria bodyguard ngĩnoti ĩno yakwa we. Aga ũikare o hau weterere gũkĩe. Ũgĩũka wiki ũgũtuĩte ũgũkĩgĩrĩra wakwa nĩguo akumagarie. Akĩoha wa mathanĩko ũrĩa karĩ ino mũthĩ ũkũrĩa mũciĩ we. Nĩ ũrĩa Susana harĩa makĩrĩa ngũkũ na mũthuri guo. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we. Nĩ ndari yaku getha wĩtĩage nayo. Ndikanaigwe nĩ ũthekatheketie yakwa we. Ũcio no atũme niĩ ngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Hĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti. Gĩkunga wa Kariũki wona Susana rĩ ũmũhũre mbica na wambe ũndũmĩre. Comora. Tuire ta gĩtheri gĩithinga Susana. Kĩrĩa gĩikagio ngundi no mwĩtũkĩri. Waringwo itherũ ndũrĩ ũĩ na kũgwatĩria. Ũmũthĩ wĩ kaboca rũciũ wĩ rironi matukũ atatũ kwambĩra. Ciumia igĩrĩ nĩ ũrahikĩte tharũni kaĩ ningĩ ũrahikũkire. Na ndiũ kana kaboca nĩkuo kwa Jeff Kuria. Susana reke ngũhe kĩmwe kĩa baita we. Nĩ ndari yaku gwetha wĩtĩage nayo. Ndikanaigwe nĩ ũthekatheketie yakwa we. Ũcio no atũme niĩ ngũkaũre ndũgĩra na tũthiĩ cira gwa cibũ. Hĩndĩ ĩyo ngũtarũrĩire cindiria na stocking na koseti. Susana nĩ ũhoro mũnene. Nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nginya nĩ wa Kabura Joseph ũrĩa wĩinaga kĩgoco. Mwangitũ Karathengio Wairimũ wa Kago kwerwo atĩa my sister. Mo City geithĩka mũno Broka Mo City. Stoko ya Broka nĩ memory. Gũtirĩ kĩndũ Broka ĩigagĩra tiga kũririkana. Ndĩrenda ũkenerere thigũkũ ĩno ĩroka ya Krismasi na iheo kuma kwa Inooro FM. Changamkia Krisi. Wĩna mĩeke mĩega mũno ya kũhotana mbeca baribari waihũria ciũria hũthũ mũno ũkorwo ũkĩũria ciĩgiĩ Inooro FM. Hũra star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ũihũrie ciũria na waya gũtuĩka mũhotani. Tabarĩra ya hagaria kĩmanjĩkano gĩa ciringi 10,000 cia 100,000 by the way. Hagaria nĩ ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo na niĩ ndĩna ciringi 50,000 gũkorwo ngĩneana rĩrĩ ndĩratatia ngogoyo. O rĩngĩ hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria hũthũ mũno ũkorwo ũkĩũrio ciĩgiĩ Inooro FM na ũingĩre thĩinĩ wa ũhotani wa Changamkia Krisi. Thaa kenda tigitia ndagĩka igĩrĩ ndagĩka ici igĩrĩ reke nyone kana he ngurubu tiarĩ ngurubu gani hapa mambo ũhoro gũthira nĩ ngurubu ĩrĩkũ ĩtiarĩ haha ngurubu nĩ ĩrĩkũ ĩtiarĩ haha Ngogoyo Rware na waona Ngogoyo Rware na tũtiĩrĩgaine Ngogoyo Rware mkoaje alizishiwa ihenya wa moyo thengio mũndũ retwo wa mari wa famu yada asante sana Savea Garari na kuona hapa Muthoni Gods GG hata wewe na kuona Abi ako tuned kutoka Sagana State Lodge. We aitagwo Abi tuned from Sagana State Lodge Ngogoyo na ĩtate thengio mũno Abi. Katrina the area girl arauga thega thega ciũmbũrane. Huyo mwingine anaitwa Nick asante sana Ngogoyo Rware na kuona King'ori Eshvan githeka mũno King'ori Eshvan ndona ũgĩtia Bilia Bell na K Nairobi mũciĩ wa tugino tana Inooro FM mũndũ ũgwĩtwo John Kuria harĩa Rogonotini we timekeeper witũ. Dahi tũnengerire cege wa cookies na wa Kariobangi na rĩo riko rĩna Madam J tondũ yathũra matayo yathũra ndatheri maitũ tũhe rũtha nĩgetha mamenye ithuĩ tũrĩa he rũtha nĩ maitũ na tũtikararagia maitũ. Maitũ ũkwenda tũmĩke atĩa? Nĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Ĩĩ, na nĩ wega njĩre Gordon tondũ twĩ nake gũkũ studio. Gordon ĩno ti ĩrĩa ĩkĩragwo maĩ. Nĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Gordon ũmenye ĩno nĩ ĩrĩa ĩrutagwo ihuti. Nĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Na ĩrarutwo ihuti nĩ Jack wa forward, mũndũ wĩ gĩthũri kĩngiuma buremu. Ndirĩ mayũ manene ngĩaya mĩatũ. Nĩguo nĩ thaa 9 yathũra matayo. Nderirwo nĩ maitũ kĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Nake baba agĩkwĩra atĩa? Na baba kenjera wa mbũri ndũikagio kĩaro tarĩ mwatie na mwaikia ndai. Nĩ ĩkwo atĩ tũrehe rũtha. Nĩkerũrwo Nĩkerũrwo ĩne ruto mĩratina tũnyuĩre nja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũguo nĩguo tũgwĩka. Yathũra maũndũ matatũ: mehemehe, ndatheri na mũhũhũtĩko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo matigĩrĩre ciana ciao harĩ na maũndũ ma bata cireka irĩ ikereka kana ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru cirihingĩtwo rũtha rũraihu, nĩguo gũtigĩrĩra mathukuru makĩhingũrwo ciana icio nĩ igakorwo irĩ na ũtaũku makĩria wĩgiĩ gĩthomo gĩa CBC. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩa marathiĩ na mbere na kũnora ciana ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathomo ma STEM marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa CBE, nĩguo gũcihe mweke mwega wa gũgathura mathomo na kothi iria ciagĩrĩire. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathomo marĩa marehete na hamwe ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 6 nginyagia mĩaka 17 kuma kũrĩ mathukuru ngũrani, ĩrĩ njĩra ya kũrĩmĩra mathomo na ũtaũku wao harĩ mũtaratara mwerũ wa CBE na makĩria mathomo ma STEM. Mathomo maya magĩtongorio nĩ Ann Gathura ũrĩa nĩ mwarimũ wa mathabu. We are changing the narrative that maths is hard, and we are showing them that maths is easy. It can be done through step-by-step guidance. So this whole week we have been here at AIC Lanet. Tumekuwa tukikuwa na a fun STEM camp, science, technology, engineering na mathematics, na tumefanya hii through our partners. Hiki kuna a few things tumewapatia ndo zinaweza peana kama evidence that we have been having this STEM camp. One of them is the Math Explorer game from Elimu Shop ya kuwasaidia like kuwork on different sums. Tunajua the foundation on numeracy, the multiplication, addition, subtraction, the game can help them with that. Nĩ mathomo marĩa ciana ici ikoretwo igĩtwarithio na mbere marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa roboti, ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũmanora kwĩmenya tene kĩrĩa mũndũ angĩtwarithia na mbere mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ngeneire mũno nĩ ihinda rĩrĩa mwana wakwa akoretwo gũkũ. One thing, nĩ akoretwo e occupied na ngona ena interest mũno, onoka mũciĩ nĩ arahota kuonania ũrĩa mathomete hĩndĩ ĩrĩa mararĩ gũkũ. Wamefunga kwa kipindi kirefu this whole November and December, and that is why tuliona tukuje na solution through this fun STEM camp tuweze kuwasaidia kutumia hii muda vizuri. Kama wanapokuja asubuhi, they do different activities, and we are trying to engage them so that even as they go back to school, they still have that energy. They are also very innovative, and also they have learned practical skills that can carry them in school and even as they grow to become older children. Rĩtana rĩu rĩgĩikio kũrĩ ministry ya mathomo na thirikari ĩrĩ yothe kũnyitanĩra na anyiti itemi ngũrani kũgacĩrithia ũtaũku wa mathomo ma STEM kũrĩ arutwo rĩrĩ marĩ rũtha rũraya nĩguo gũkahũthia mũrigo kũrĩ arimũ wona thukuru ciahingũrwo mwaka ũkĩte. Kwa Ministry of Education to work with partners ambao wanaweza wasaidia kuimplement the different aspect of CBE. So in this case for us with mathematics, we're trying to make it more fun, more practical, trying to combine the classroom as well as outside. So they can bring in different partners who have different skills, knowledge, they have resources as well. Hata watoto wenye walikuwa wapendi maths, but vile Ann alistart hii program hata wamependa, na wengine hata wametoa testimonies vile wamepita. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mwena wa Lanet icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthinga ihoro rĩa mwana wa mũirĩtu gũtigwo na thutha ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa marua ma ciana cia tũhĩĩ, gĩkundi gĩa Falek nĩ kĩharĩirie gĩthomo gĩa gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya na gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa makoragwo mamũng'etheire, na aciari maugĩte nĩ makeneire mũtaratara ũcio amu he maũndũ maingĩ matangĩhota kwĩra ciana ciao cia airĩtu. Mũtaranĩri Regina Wanderi akiuga mwana wa mũirĩtu wa mahinda maya nĩ ang'etheirwo nĩ mogwati maingĩ marĩa nĩ hamwe na nginyagia ndũgũ cia hũra ũmwe. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Nĩ harĩ na bata gũkorwo na tabarĩra cia gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya makĩria ikereka-inĩ rĩrĩ imwana iria marathomaga nacio onacio cirĩ ikereka-inĩ rĩa kũrua. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa Farek gũtabania gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu thukuru-inĩ wa Mountain View Kasarani. Mũtarani Regina Wanderi akiuga atĩ mwana wa kairĩtu matukũ tũrĩ akũrĩirwo maitho nĩ mogwati kĩhĩri. Airĩtu aitũ mena mathĩna maingĩ mũno, especially ũndũ wĩgiĩ lesbianism, tondũ marathiĩ magacemania na airĩtu makamenda, makamera maũndũ maingĩ mũno mathaka, na hĩndĩ ĩyo rĩ mwana ũyũ ndarĩ anakorwo na baba wao kana mamu wao mwĩraga nĩ mũthaka, tondũ nĩ like poles repel. Airĩtu aingĩ nĩ makoragwo makĩgiana na aciari ao mũno me adolescence. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩtukanĩtie ũndũire na ũrĩu harĩa airĩtu marauga mĩhĩtwa kanyũmba-inĩ gaka ka magoto. You ready to say no to premarital sex, drugs, lesbianism and other irresponsible behavior? Yes, we are ready. Makĩhĩta kwĩyeheranĩria na maũndũ moru, gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ, gwathĩkĩra aciari gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na rĩu twamathomithia nĩ matuaga matua ma gũikara memenyete, so we take them through a process called self realization, na memenya magatua matua mega. Airĩtu 20 arĩa makoretwo tabarĩra-inĩ ĩno makiuga nĩ mahotete kũũria atarani aya maũndũ maritũ marĩa matangĩrahotire kũũria aciari ao, na kũrĩa macokaga makamandĩka na kũmacina arĩ ta njĩra ya gwĩtigithũkania namo. What I especially learned is that maturity is not about age, it's about character, commitment and choice. Kuna vitu hatungeweza kuambia wazazi wetu, like opening with our parents, but twekokore we were able to communicate to them and tell them how we feel. Aciari nao makiuga atĩ ũreri wa matukũ maya ũrĩ na moritũ amu ciana nĩ cirathoma maũndũ maingĩ na maritũ nenda-inĩ cia kĩrĩu na gũkinyanĩria matua mangĩ, ũguo bata wao kũrũngwo icũrĩ matanora. Ĩno nĩ ya bata mũno tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩ mũciĩ tũremagwo nĩ kwĩra ciana, ona kanitha-inĩ nĩ kũremaga nĩ tondũ ũkoraga twĩ kanitha-inĩ tũtithomeire gũkorwo twĩ peer counselors, tũmeraga ũrĩa twaiguĩte, ũrĩa twarerirwo kana ũrĩa tuonaga. Ningĩ rĩ ambaga na access na thimũ smartphones, smartphone mwana anyita smartphone ũrĩa angĩka nayo ona tiguo we ũngĩka nayo. Koguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Coke harĩa watigĩirwo nĩ Kenyatta wa Muigai. Nĩkuo aciarĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Nyĩrĩ, mũhuro wa Kĩrĩnyaga, itũra-inĩ rĩa Othaya, ikamba rĩa Gĩturi na Macaku nginya Mwara, marahoyaga Ngai tũcagũre mũthamaki. Aiu aiu mwai, aici mwai wa Kĩbakĩ, tathondeka bũrũri ũyũ, coke harĩa watigĩirwo, coke harĩa watigĩirwo nĩ Kenyatta wa Muigai. Kabisa. Mwai akiuga nĩegũcoka itũra-inĩ kwa Othaya, mageithanie na aciari ake nĩguo aheo kĩrathimo. Gĩkeno kĩarĩ Nairobi mweri 30 wa Dicemba, twetereire mũthamaki Mwai aitĩrĩrio maguta. Aiu aiu mwai, aici mwai wa Kĩbakĩ, tathondeka bũrũri ũyũ, coke harĩa watigĩirwo, coke harĩa watigĩirwo nĩ Kenyatta wa Muigai. Ikĩrĩriai mũigue Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, tũkani tũcokie ngatho kwĩ Ngai ũrĩa watũmbire. Nĩtũcoke kanitha-inĩ tũhoere mũthamaki ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai bũrũri wa Kĩrĩnyaga. Aiu aiu mwai, aici mwai wa Kĩbakĩ, tathondeka bũrũri ũyũ, coke harĩa watigĩirwo, coke harĩa watigĩirwo nĩ Kenyatta wa Muigai. Ũyũ nĩ SK Kĩmani. Mwai akiuga nĩegũcoka itũra-inĩ kwa Othaya, mageithanie na aciari ake nĩguo aheo kĩrathimo. Gĩkeno kĩarĩ Nairobi mweri 30 wa Dicemba, twetereire mũthamaki Mwai aitĩrĩrio maguta. Aiu aiu mwai, aici mwai wa Kĩbakĩ, tathondeka bũrũri ũyũ, coke harĩa watigĩirwo, coke harĩa watigĩirwo nĩ Kenyatta wa Muigai. Ĩ ma nĩ ngũririkana ndarĩ Nairobi mũthenya ũcio, twakenete atĩa, warĩ ũhoro mũnene mũthenya ũcio. Rũrĩa rũracoka rwetio nĩ Maina Plana, baba tũgũranĩre, andũ gatũgũrĩre ũyũ wĩkĩraga mĩthi cia ngirini. Baba tũgũranĩre na tũtikwenda ũyũ. Ya mwarĩ mwerũ wanagio na mũcere, na gwĩtwo mandamu, mandamu cia kĩnjũrũri. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũtikwenda ũyũ mũhĩu nĩ riũa mwena ũmwe baba, tũrenda minji minji, baba tũgũranĩre. Mwendwa wakwa Joyce, mwendwa wakwa wĩ kũraya, korwo wĩ hakuhĩ ngũtie nguo ciakwa cia mwĩrĩ. Thiage nawe ndũkakũiywo nĩ tũmwana. Baba ko ũtaraigua na nĩwe ũratũgũranĩra. Thengio mũno mũitwo na higĩ. Geithĩkai mũno ngurubu ya ngogoyo ya mũitwo na higĩ. Ndahoire Ngai nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa. Ngũmũhoya rĩngĩ nĩgetha Joyce tũikaranie. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Baba nĩwe twetereire ũtũgũranĩre. Na tũtikwenda kariko. Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko. Kabisa. Ndikwenda mũirĩtu mweu mwena mwene riũa. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Baba nĩ etĩkĩra gũtũgũranĩra. Na tũtikwenda ũyũ baba wĩkĩraga na rwere. Ndahoire Ngai na nĩakĩhe kabuti. Ngũmũhoya rĩngĩ anjarĩrie kamũrĩkĩti. Ngũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Ndĩrenda magĩtura mbeca nawe ũkorwo ũgĩtura mbeca cia Krismasi. Mahinda-inĩ maya ma Krismasi Inooro FM nĩ tũrakũrehera Changamkia Krisi promotion. O tabarĩra o tabarĩra ĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca gĩa kũnengereria. Tabarĩra ya hagaria rũcinĩ ĩna ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Ũrorio ciũria hũthũ mũno amu nĩ ciũria cikoniĩ Inooro FM. Ũgĩtũĩ, ũgĩtũthikagĩrĩria, ũkĩũĩ tabarĩra citũ, ũkĩũĩ amemerekia a Inooro. Ciũria nĩ ta icio. Hũra star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, yũria ciũria ũtuĩke mũhotani. Ona ta rĩu ũguo ĩratata no ndĩkũnengera iria ndĩ nacio cia Changamkia Krisi. Nĩ atĩ ũtoĩ wa Inooro FM. Ũĩ tabarĩra citũ ciothe, ũkamenya amemerekia aitũ othe, ona ũngĩrwo tũcore no ũhote gũtũcora tũbica. Amemerekia othe a Inooro FM. Tatu tatu. Monya wendo wakwa witũ na Felicitano Ngai anyonaga ngoro ĩkainaina na ndĩenda mwana ngagwanana. Anyonaga ngoro ĩkainaina na ndĩenda mwana ngagwanana. Pale mũthenya wa Juma nĩndeciririe kũmũhikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari. Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na aciari. Ngugoyo nĩ tate. Onagwo mũthenya wa Kiumia nyina wa Joyce nĩakinyire oigaga ngwenda rũracio nĩguo kana ngue mwana. Oigaga ngwenda rũracio mami kana ngue mwana. Thengi muno mwitwo na hige mwi live kuria kwa Joshua. Geithĩkai, geithĩkai ngogo ya mwitwo na hige mwi kwa Joshua. Gavana nĩ amũgeithia kĩrĩa mũkũrĩa na mũkũnyua. Mwĩra wa mari wa famu yandi andũmĩre. Geithĩka mũno Wanjirũ wa kĩama mũtarani Wanjirũ wa kĩama geithĩka mũno Wanjĩra nĩ yakuoya Wanjirũ wa kĩama asante sana. Ate wa moyo roiga atia we wa moyo ate karaiko kanini tike wa moyo kabisa. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa SK Kimani kwarĩ mũthenya wa Juma. Ukipigiwa simu na wanasema ni Coop Bank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Coop Bank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Muciĩ watu ginotana na tita gũkũ kumagwo wakang'ethe ndagatiga kuga ũguo. Eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ hĩndĩ ĩrĩa ũrauma gwĩka shopping yaku. Ũthũkũme mbeca na thĩna, ũcoke ũthiĩ ũtitikanie mĩrigo ũgĩka shopping na thĩna. Oya kanya gaka ũgũre gĩothe kĩrĩa ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka megũkũrehera nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Mwega nĩ ũrĩkũ? Nĩ twĩna rwĩmbo rũrũ hamwe ithuothe tũtongoretio nĩ mheshimiwa Anita Thũmbĩ kuma Nyĩrĩ. Arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩkorwo ũyũ nĩekũndiga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane ĩ mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ. Ta njĩrai cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi ũi gũtingĩkĩa itokĩte. Wakwa ndĩmũmbagĩra ngũĩ gũkira ngaigua ndirwo tene angĩkorwo ũyũ nĩakũndiga na maita mĩthemba yothe gũtirĩ itamũhete na rĩu arenda tũtigane ĩ mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ andũ aitũ mũtinjĩre cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji gũtingĩkĩa itokĩte atĩ aramũtũmĩire waki-inĩ tondũ amũthaithĩte gũkarema ndĩramũtũmĩire waki-inĩ tondũ ndĩmũthaithĩte akarema aramwĩrire karothwa gũtirĩ wendo tatuĩkaga na niĩ ngũkiuga nĩ gĩaku gũtirĩ njũkĩ tarĩ irũa nguoya Ngai angĩtĩkĩrie na nĩ nguona ũngĩ take kabisa cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konyi gũtingĩkĩa itokĩte andũ aitũ mũtinjĩre mwega nĩ ũrĩkũ wendo wathũra gũtenderio ĩndingĩ muongi gĩakĩreru mũrĩri nĩarĩ mũthutĩri ngwacĩ yathũra gũtĩkĩrio tondũ na nginye rurumũke na ndingĩtũria ikuno mũciĩ gwĩtware na niĩ ndĩtware gũtirĩ ũkuĩte ũrĩa ũngĩ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji oi gũtingĩkĩa itokĩte ĩma onakorwo no rũcinĩ thinacara nĩguo ngũka nyumĩte 06 lounge Rwai arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake angĩkorwo ayũ nĩakũndiga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheaga mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro na rĩu arenda tũtigane ĩ mwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekĩre konji gũtingĩkĩa itokĩte rwĩmbo rũrũ ndigire ndetio nĩ teacher Beatrice wa praise and worship atigire anjĩra ũthakĩre gũtingĩkĩa itokĩte atĩ mwega nĩ ũrĩkũ andũ aitũ kali ni kali eh? Pamoja, pamoja, pamoja. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka rũrũ rwĩtagwo nũ ũcio wahiũka atĩa na nduma na ndũkũgwatia tawa tũcoke tũrĩkĩrĩrie na cari ũngĩ tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ ngatha ya Kĩrĩnyaga Wacha yeye wacha ndĩraigua tarauga ndĩna kĩbaũ aikari othe a Babu Magumu matongoretio nĩ Samira Gero nĩ mafana gogoyo asante sana aikari othe a Babu Magumu matongoretio nĩ Samira Gero thank you nĩ gũkorwo mwĩ gogoyo-inĩ ona kũrĩa Ruiru Kibo thank you Ruiru Kibo nĩ ngwenda muona Ruiru Kibo mko wapi gogoyo nĩ tate Simon Kiroko founder Ruiru Kibo gogoyo fans pamoja sana Ruiru Kibo salimikeni mafans wa Ruiru Kibo gogoyo Gavana atakuja kuwaona siku moja. Thank you Ruiru Kibo gogoyo fans ngwatha muthenya tũrĩanĩre kaburi andũ akwa kũrĩa Ruiru Kibo gogoyo fans atĩ ndarita njĩra nũ ũcio waringa mũrango tondũ wahiũka ta mũtego na ndũkũgwatia tawa thaa mũgwanja cia ũtukũ nũ ũcio wagwĩta ndari ndarita njĩra nũ ũcio waringa mũrango tondũ ũrahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũhingũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩra nũ ũcio ndari kabisa tiga kũhiũha kĩongo mwendwa ndirĩ na ũru nĩ njũĩ gũtirĩ mũciĩ ũtahũragwo hũti no nĩ ngũigua ndingĩona toro itamenyete mũgeni ũcio gũgũcerera thaa mũgwanja nũ nĩ akwĩre nũ ũcio thaa mũgwanja cia ũtukũ ta imagine Mũraũrũgamĩte thome gwaku thaa 7 cia ũtukũ. Nĩ mũgeni ũrĩkũ ũcio ndari ũkũrũgama nja, nĩ ng'ombe kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria, na ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie, mũkĩng'ung'uana ndĩ nyũmba nĩ kũnyarara mami. Ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo, no ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre, ningĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaa iria gũka, tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Ũcio nĩ mwendwa wake. Ũcio nĩ mwendwa wake ũkaga thaa ici ũcio. Ũcio na nĩonagwo itũũra. Nĩ kĩgatha njuge. Nĩwe ũcio. Tarito cemania thitenji nĩ nduĩkire nda, na twageithania ndaigua mwĩrĩ waiyũra maĩ, nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake, tondũ ingĩtuĩka nda nĩ ũĩ ndĩraga magathira. Mwendwa wakwa tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre, tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩraina-ĩ, na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria, mũrimũ wa andũ erĩ mendaine ũtemagwo na mĩario. Kabisa. Angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre, ndingĩtũra ngũrĩragĩra ta kana gaku, ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩra nũ ũcio, kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwerĩirwo. Nĩ akũmenya ũguo, ti njũkĩ ĩmwe tuĩrĩirwo. Ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona, ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũgũtũra rũmande, nĩguo ona ũngĩenda kũmũgĩra nĩtaũkĩire, ningĩ ti muma twanyire atĩ twatigana nĩ ũru. Nguguyo nĩ tate. Tokorwo arakomena tondũ ndũrĩ na kanyamũ wĩ mũharu. Angĩkorwo ũrutaga wĩra gwa thirikari nĩwe twĩtaga civil servant, ndĩrenda ũhũthĩre thimũ yaku gũkomba mbeca ũrĩa wika, gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ũrĩa weka. Angĩkorwo civil servant, hũra star 531 hash ũingĩre kũrĩa kwa My Mobi civil servant emergency loan. Utakuwa sorted haraka mũno, wĩkĩre mbia mondo, wĩke kaũndũ karĩa ũrenda, na wega nĩ atĩ mbeca iria ũgũkomba ũkarengwo mũcara wa mweri ũyũ ũngĩ. Ta rĩu ũngĩkomba ũmũthĩ githĩ ti mweri 16, mbeca icio ndũkarengwo na mweri ũyũ, ũkarengwo na mweri wa Dithemba. My Mobi quick cash bila drama, uko sorted. Hũra star 531 hash o rĩu ũkorwo wĩ mbeca-inĩ, na no wĩyandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe, ũtukũ, wikendi, mĩthenya ya public holiday, na thutha wa mathaa 24 mbeca cigũkorwo ciĩ thimũ-inĩ yaku. John Kuria arĩ harĩa Rogonoti Travelers Inn nĩ ũratũrorera mathaa, aranjĩra thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 27, no tũraitĩka. Reke rĩu tũigue caria ũngĩ. Kĩmundi gĩa thigũkũ nĩ kĩambĩrĩirie, amwĩrĩte athiĩ gĩcagi kuona aciari, nĩwe ũcio akorirwo Mombatha. Na nĩ tũmũĩ mũno. Kumanda kuohera no kĩringa thenge, ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ, ona ngoro ĩtathirĩte munju, ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ, tiga gũkihĩra maithori morambu, tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda, coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha, kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia. Nĩ ũngĩ ũgwetha we. Hihi nĩ monanire na kamakia mathiĩ Mombatha? Makomire kũ mathiĩ Mombatha? Na akoiga atĩ athiĩ gĩcagi gũtwarĩra aciari thigũkũ. Wanjĩrire wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka, na tũkĩgũra mĩgate na cukari, mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. Tũnyoni nĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro Betũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi Mwarĩ thutha tene rĩbuti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana na ndereba agetua na ndereba ĩyo tũmĩũĩ mũno ĩyo ndereba twĩna nginya video makĩnyua maguta na ndereba akambatia icicio mũraũ wĩna tint Tiga kwĩyohora mwendwa ake ngũhe ũhoro Ngwarega gwĩtĩkia mbica ndĩ nacio Ona cira mwathitangĩirwo magũrũ Photocopy ya mbũndi ĩyo ciothe nĩngũkuonia Mũrata mũrata wanahenia maingĩ Noreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico Tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana Ndiathecire kĩrore Ndiekĩrĩte thaĩri hau Tigana nake nĩ akũhenetie mũno maita maingĩ rita rĩrĩ nĩ akũhenia mũno onwo Mombatha na atĩ arathiĩ Christmas kwao kumbe Mombasa Mtwapa Caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ ũcio gũthũkĩtie kĩongo Mumagari nĩ wanjũa igĩrĩ ona cukari waga nĩngũnyua turungi kana ndubia Atĩ mũrata mũrata wanahenia maingĩ na reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico Thank you mũno andũ a kũrĩa Jikaze watching kupitia YouTube. Asante sana Jikaze Laikipia. Jikaze Laikipia hoi. Mũrata mũrata wanahenia maingĩ reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico Jeshi ya bodaboda nĩ ngenu hakamama wamefurahi sana. Thank you mũno Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji mageithia mũno no tũrathiĩ wega tondũ rĩu view sasa nĩ marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500 irahotanwo o mũthenya kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa o rĩu kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani nĩ njĩtĩkĩria nĩ BCLB 0000276 twende Samburu sasa iyo Utapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone Ema hata mimi nagoja Disemba nichukue livu Safari yetu lewanyika tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema kabisa Rafiki yoyoyo kwaheri wene ufike salama safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki Utapofika Maralali nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe livu nifike niwaone Ema hata kama kwa mwaka mara moja ruganagia ruru Safari yetu lewanyika tulipofika Maralali tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema Ona niĩ ndatigia mweri ũmwe njoe livu ya Disemba kuma mande ya mweri 15 Disemba hata mimi nitachukua livu nikutane na marafiki wenye nia njema, marafiki wema, mabeste wa gogoyo. Asante Modia wa Nyawira kuma Rware. Asante sana. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mbaralani. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Kwanza asante Dr. Maina, tena asante ndugu Omolo. Lewanyika twatoa shukurani kwenu, kutuonyesha imani na mapenzi. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana Bi Josephina, wenyeji wote Mbaralani. Ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho. Kwaherini mbaki salama. Itakuwa furaha kuonana tena, hata kama kwa mwaka mara moja. Asante sana David Kafiro, eh? David Kafiro, asante sana wa Royal Media Services, mnatokea Masai Mara. Salimia Becky Mwamburi na Pilot Anderson Mohoho, eh? Wote ni mabeste wa ukweli wa Royal Media Services, eh? Mkitoka Masai Mara, David Kafiro wa Inoro TV, Becky Mwamburi wa Radio Citizen na pilot wetu Anderson Mohoho. Safari njema. Disemba twende Samburu. Rwĩmbo rũrũ ngwĩtĩtio nũ? Ngwĩtĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Mambo arĩ kũrĩa Isiolo. Mambo wĩ Isiolo. Wona Douglas Kaja, Inspector General mũgeithia mũno. Marafiki wangu wote wa Gogoyo, nasema asante sana. Tumetoka na nyinyi mbali, eh? Tangia mwaka wa 2010. Mwiharĩrie irĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũrĩa rũracoka, rwĩmbo rũrĩa rũracoka mwĩharĩrie rwĩtagwo Vunja Mifupa, Punguza Ulevi Ndugu. Ta njĩra ino mũkwenda twĩre apunguze ulevi. Yeah. Vunja mifupa kama bado meno iko. Vunja mifupa kama bado meno iko. Utakujalia ukishapoteza muda wako. Utakujalia ukishapoteza muda wako. Profitez de l'occasion quand il est temps. Profitez de l'occasion quand il est temps. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps, pamba, pamba. Profitez de l'occasion quand il est temps. Profitez de l'occasion quand il est temps. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps pour rien. Vous regretterez d'avoir perdu votre temps, pamba, pamba. Yeah. Fikiria kama ungali bado kijana, tengeneza maisha yako, sadie jamii yako. Masiku miaka zinaenda hazitarudia, masiku miaka zinaenda hazitarudi tena. Kabisa. Kwa hivyo chunga ndugu yako, usipate wale wabaya. Noriega. Kwa hivyo chunga ndugu yangu, usipate wale wabaya. Mushai wa Kemani, Jogu wa Maito, Samua Johi, punguza ulevi. Somesha watoto. Masharia wa power, punguza ulevi ndugu. Kwanza hiyo makali, punguza hiyo makali. No ũngĩmũkwenda tugĩrĩrie apunguze. Kabiru punguza. Punguza ulevi ndugu, chunga jamii yako, watateseka bure kwa ajili yako. Somesha mtoto shule apate elimu, atafaidika kwa maisha yake. Mogani wa bangainĩ punguza mkiwa na Kanyĩrĩ. Vumilia ndugu, maisha magumu, dunia ni hivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Ona Kĩirũ wa Shaka, geithĩka mũno Kĩirũ wa Shaka, punguza. Punguza ulevi ndugu, chunga jamii yako, watateseka bure kwa ajili yako. Hata wewe Karo, punguza. Somesha mtoto shule apate elimu, atafaidika kwa maisha yake. Kabisa. Vumilia ndugu, maisha magumu, dunia ni hivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Hata wewe Magi ukiwa UK, punguza. Magi punguza. Punguza makali Magi. Yeah. Acio nĩ andũ akwa mũno ngogoyo-inĩ. Acio araigua ngĩmera punguza. Hata George Josto punguza. Hata huyu mzito mzito. Mwalimu Kiranga mzito vituozo mucai wa Kimani Makadams Roita Irene Rosaria Nyabura kuma Marigiti Market munaambiwa punguzeni. Ngugoyo nĩ tate. Eh, hata sister ya Morgan nilimwona huko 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 kunaitwaje huko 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 ukienda huko ukienda Goba huko. Yeah. Ĩnjoire ngogoyo ĩno ĩ. Cyril Kialunda, Madam Jane we wĩ riko nĩ atũhũtirie. Madam Jane wahũtia andũ. Nethũire mata mayo. Kabisa. Mũciĩ wa Tũginotana. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mũrĩmi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ĩno nĩ folio fertilizer ĩna NPK ya 17 17 17. Jerusalem 17 ĩheaga mĩmera tũirio twega ĩkahota gũciara. Oho mena Caretaker Duo. Ĩno nĩ fungicide ĩtukanĩtio ndawa igĩrĩ. Caretaker Duo ĩgitagĩra na ĩkahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena ndawa njerũ ĩtagwo Matrina PE. Ĩno nĩ ndawa organic ya kũraga tũgunyũ tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, ngigĩ na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbĩ matuo. Makĩria mena Tinga Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na ĩcinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ stika kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Maya nĩmo Jeff Mũnga wa Waithera egũka namo thutha wa ndagĩka 11. President William Ruto kũũria a Kenya arĩa mateyandĩkithĩtie na SHA meyandĩkithie, akiuga rĩu SHA nĩ ĩrarũgamĩrĩra ngarama yothe ya ũrigitani kũrĩ a Kenya othe. Minista wa ũrĩmi Mutahi wa Kagwe kũũria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩkĩrĩre gũthuraga atongoria marĩ na ikĩro njega. Na atumia a ndigwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũcakaya nĩ ũndũ wa mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngagio athuri ao makua. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Hihi ũkoragwo wĩhokeire o maũndũ maku tũndũ twaku twa thĩiniĩ nũ ũcio ũkoragwo wĩhokeire? Wĩhoke WeGo, njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui nĩ arĩ matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki. Na ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 onawe ũkuo na ũcamba. WeGo, let's go to Narok. Yeah. Masai Mara sina kwanga Narok, na huko ndio akina Kafiro wametoka. Torome Kapaya, habari ya Narok. Sani na isiai moire tua Naroko, abonga jerete ne wale na moduri, ore nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga, ore nguo ya gũgekĩra riũa rĩara, mũgũnda wa gũkombora ndũkagwe ihiga susi. Ririkana tuonanĩire nawe Naikuru, Stavuro jinda cinĩtwe na Timona, ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai, na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia, ũkĩnjĩra wĩtagwo Susani na Isiai, na kwanyu nĩ Naroko hakuhĩ na Rĩng'ĩtia susi. Mondo nĩ Mũmathai kabisa. Mwana ndatekire igwa wĩ Mũmathai, tondũ sura yaku hana mũcericeri, akĩnjĩta na mwena na kĩerera, kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu, akĩnjĩta na mwena na kĩerera, kĩndirikania ciothe ciendia ti thahabu susi. Nĩ cia ngiki, nĩ ũhoro mũnene. Ndeciririe timona nĩ ũiru ũramũrĩa, na ngĩtua na ngoro wĩ kĩndũ akĩnũthia, ithe nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo, mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7, ithe nĩ mũkwa ndoire ngĩkĩra ngingo, mũthuri gwarĩ mũici akĩo mĩaka 7 susi. Ngugoyo nĩ tate. Mũthuri goima njera nĩaheirwo riboti, mũkahikirio nĩ kĩnũthi ũrĩa ũinaga, ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ, gũkua ũmbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani, ndĩramakire ndona thamaki ya cibũ, gũkua ũmbani ndegwo nĩ Ngai na Caitani thiĩ kũ. Atĩa atĩ ũgũkua ũmbani. Ũngĩahete ũhoro wa ma nĩngĩbangĩte, wĩroharaga nĩ ũndũ wa kwaga mathabu, mũciĩ wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi, Ngai athuri aya matue cira wega, mũciĩ wa wendo wene nĩarĩ na kĩrumi, Ngai athuri aya matue cira wega. Na tugaga kiumia nĩ kanitha na ngogoyo, ũririkanage ũguo, kiumia nĩ kanitha na ngogoyo, ndũkanekore ũkĩũrio kĩũria kĩu kũrĩa gwa Krisi, kũrĩa gwa Changamkia Krisi no ũrio kama woigaga atĩa kiumia. Ndaiga njĩrwo ngũikie, tondũ ndatuĩrwo thĩnja no ng'eirwo arĩ niĩ, na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ, Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka, na mũgũnda ndiendia tondũ nĩ wa bamĩrĩ, Ngai njirĩrĩra tondũ ngoma no gũtheka aratheka. Wini wa Limuru kwerwo atia? Igĩrĩ ciethamba itiotaga mwaki rĩngĩ. Nyama ĩrĩ cama no yabutha nĩ poisoni. Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ. Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba. Mbeca wĩnacio nĩ njega ĩndĩ no gĩkuũ. Ndarekio haha niĩ ngũrara ndĩna kĩremba mũtwe. Kũhonoka. Nĩ waigua atĩ mũici wa wendo wene ena kĩrumi. Mũndũ ũiyaga wendo wene ena kĩ? Ena kĩrumi. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka rwĩtagwo mũirĩtu wa gĩkomba. Nĩgetha tũtirĩhe ithaa rĩrĩ rĩa thaa 9. Ndigĩathire wa rwĩmbo rũmwe rũrĩa tũgũthaka thutha wa mohoro ma thaa 10. Mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. No tũraitĩka. Ndahie na Chege wa Cookies. Timekeeper nĩ John Kuria ekũrĩa Rogonot. Riko twatũmire Madam J na nĩ atũhũtia. J nĩ wahũtia andũ akwa. Madam J marauga nĩ wamahũtia. Madam J. Mũirĩtu ũyũ aciragia kanda ĩno arutaga wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca kwa Deraru. No endagia mĩtumba. Monanĩire mĩtumba-inĩ. Igua rĩa rwambia wega. Kabisa. Nĩ mũthenya wakĩire niĩ tũkendana nawe nĩ ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo. Ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio. Nguguyo nĩ tate. Ririkana ndakwoneire gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thĩka. Ũrata wa mĩtumbo gĩũka gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ. Niĩ ma ũmũthĩ njoire. Andũ akwa ndũmanĩrai ma energy drink. Gavana nĩ oirwo mũno mũtũmanĩrei. Gĩkũyũ njũka narua na ethiraga narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire. Kabisa. Anjirie kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtoga ĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro. Amenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ũrimũ ũkaga thutha narĩ korwo nĩ woĩ. Kali ni kali. Anyonaga gĩkomba wona ũrĩa ndĩhubĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thika-inĩ. Kana tarĩ we mwene OJ. Kana twarutaga wĩra kwa Deraru. Ithuĩ ũkĩika gwakwa mũirĩtu weĩraga ũgũka ũkore kĩganda kĩa mĩtumba. Ekiuga na ndũkoe ndiaciarĩtwo na kĩndũ na ndigakua na kĩndũ kwoguo kawendi waku. Gũkũ kwagĩrire. Ndĩra kũrora ngona maica marĩa endaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca. Koguo ke kũhorane nĩnjoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ ena thayũ. Kaĩ andũ a gĩkomba matarĩ kanyamũ we nawe. Thank you muno Linus Kiogora kutoka Meru. Asante ndugu yangu. He grupu ngũgwĩkĩra Linus Kiogora. Kuna grupu nitakuweka, grupu ya my investors Kiogora. Nĩ ndakũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa ũkwenda kuma mwaheo ibandĩ ma nĩ twaigananire. Ũroya kũiganĩra ndikage ironda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo. Kabisa. Nĩ ndakũhe rũtha nĩguo wĩke ũrĩa ũkwenda kuma mwaheo ibandĩ ma nĩ twaigananire. Ũroya kũiganĩra ndikage ironda cia nda ndanyua ngirathi ya canga ngakoma ta mumo. Kaĩ mumo ũkomaga atĩa? No ũngĩkorwo na mumo gwake nyũmba njĩra ũrĩa mumo ũkomaga. Anyua ngirathi ya chang'aa agakoma ta mumo. Maucondie kana gwaku wĩna mumo ũnjĩre mumo ũkomaga atĩa. Rwĩmbo rũu nĩ rwega, nĩ rwega. Mũtigaire Sam Kĩnuthia nĩ ũmwe wa aini arĩa marĩ na kĩheo kĩa ũini kĩega mũno, na nĩ ndatigia rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Nyina wa Mami, rũu rũgũka thutha wa mohoro ma thaa 10. Mũciĩ nĩ wa Ũtugi no Tana Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Ngogoyo. Timekeeper witũ ũmũthĩ etagwo John Kuria, arĩ harĩa Turaverazin Longonot kũrĩa mwena wa Naivasha. Riko tũtũmire Madam J na nĩ atũhũtia mũno ndahi nayo na mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Cookies. Nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngogoyo atigia mathaa mangĩ 2. Twambe tũigue mohoro marĩa Jeff Mũgaithĩra atũharĩirie. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwaĩ-inĩ. President Ruto nĩ orĩtie Akenya arĩa mateyandĩkithĩtie na SHA meyandĩkithie, akiuga SHA nĩ ĩrarũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani kũrĩ Akenya othe. Minister Mutahi Kagwe kũũria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya wĩkĩrĩre gũthuraga atongoria mena ikĩro njega, na atumia ndigwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngagio athuri ao marĩkia gũkua. Sasa tumesema gharama ya hospitali italipwa na serikali kupitia bima ya afya ya SHA. Kiugo gĩtarĩ njaũ nĩ atĩa gĩkaga? Rĩu kwoguo ona inyuĩ andũ aitũ, rekei tũgaciraga ũrĩa Mũgĩkũyũ wa tene aciraga. Mwana ũyũ ndarĩ anakorwo na baba wao kana mamu wao mwĩraga nĩ mũthaka. Airĩtu aingĩ nĩ makoragwo makĩgiana na aciari ao mũno me adolescence. Aruta wĩra nĩ ũrona ena experience. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ nĩ kũmwe karatathi karĩa angĩrũgamĩrĩra nako. Ũngĩthiĩ ta kanitha-inĩ nĩ maregaga kũthurwa nĩ tondũ atĩ mũndũ ndarĩ na mũthuri. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ĩtheranĩte. Na President William Ruto augĩte rũhonge rwa SHA nĩ rũkoretwo rũkĩrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigiti kũrĩ Akenya othe gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Marsabit, President nĩ orĩtie Akenya arĩa mateyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũcio wa SHA meke guo, akiuga thirikari yake nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia mũbango ũcio. Sasa tumesema gharama ya hospitali italipwa na serikali kupitia bima ya afya ya SHA, na tumeweka pesa ya kutosha kwenye budget ya serikali. Kuna contribution ya kutosha kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na mambo ya afya ya kila Mkenya. Mimi nataka niseme kwa mkutano huu, nyinyi wananchi Marsabit hapa nilikuwa naona statistics. Wale wananchi wamejiandikisha Marsabit ni wananchi 110,000 kwa wananchi zaidi ya 500,000. Marsabit county number 44 out for 47. Minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ athingatĩte aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mekĩrĩre gũthuraga atongoria mena ikĩro njega nĩguo makahota kuona ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa Ihwagĩ, Kagwe augĩte kwa ihinda iraya mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ndũkoretwo ũgĩthura atongoria a gũtungata matĩna maingĩ mũgarũ na icigo-inĩ iria ingĩ, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũtũmaga mage atongoria aingĩ mena ũmenyo wa ihinda iraya thirikari-inĩ. Watu wa Mount Kenya no mwaka tũkaroraga kiugo gitũ tũkona atĩ kiugo kĩrĩ na njaũ, tondũ kiugo gĩtarĩ njaũ nĩ atĩa gĩkaga? Rĩu kwoguo ona inyuĩ andũ aitũ, rekei tũgaciraga ũrĩa Mũgĩkũyũ wa tene aciraga, akaugaga kĩhoto mwanya na thitina kĩ, thitina mwanya na kĩhoto kĩ. Kwoguo niĩ ndikũmwĩra mũthiũ kana mũthiũ, no ũrĩa ingĩmwĩra nĩ ũũ, tũngĩaga gũkorwo na mĩbango atĩ mĩaka ĩgũka nĩ tũgakoragwo na atongoria arĩa tatũrainĩte. Niĩ ngoretwo kuo mĩaka mĩingĩ andũ aitũ, na ndakorwo gũkũ, ndanakorwo kuo thirikari nyingĩ, Na ndarora thirikari-inĩ icio andũ aingĩ nĩ arĩa mathurĩtwo maita maingĩ kũrĩa kũngĩ, no gũkũ gwitũ Central Province tũtirĩ andũ tũthurĩte maita maingĩ. Aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo matigĩrĩre ciana ciao harĩ na maũndũ ma bata ireka rĩrĩa cihingĩte thukuru rũtha rũraya nĩguo gũtigĩrĩra mathukuru makĩhingũrwo nĩ igakorwo na ũtaũku makĩria wa gĩthomo gĩa CBE. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo arĩa marathiĩ na mbere na kũnora ciana ũhoro-inĩ wĩgiĩ mathomo ma STEM marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa CBE nĩguo gũcihe mweke mwega wa gũgathura mathomo hamwe na kothi iria ciagĩrĩire. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathomo marĩa marehete na hamwe ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 6 nginyagia mĩaka 17 kuma kũrĩ mathukuru ngũrani ĩrĩ njĩra ya kũrĩmĩra mathomo na ũtaũku wao harĩ mũtaratara mwerũ wa CBE na makĩria mathomo ma STEM. Mathomo maya magĩtongorio nĩ Ann Gathura ũrĩa nĩ mwarimũ wa mathabu. We are changing the narrative that maths is hard and we are showing them that maths is easy. It can be done through step-by-step guidance. So this whole week we have been here at AIC Lanet. Tumekuwa tukikuwa na a fun STEM camp, science, technology, engineering na mathematics, na tumefanya hii through our partners. Hiki kuna a few things tumewapatia zinaweza peana kama evidence that we have been having this STEM camp. One of them is the Maths Explorer game from Elimu Shop ya kuwasaidia like kuwork on different sums. Tunajua the foundation on numeracy, the multiplication, addition, subtraction, the game can help them with that. Nĩ mathomo marĩa ciana ici ikoretwo igĩtwarithio na mbere marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa roboti ũndũ ũmwe na ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũmanora kwĩmenya tene kĩrĩa mũndũ angĩtwarithia na mbere mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ngeneire mũno nĩ ihinda rĩrĩa mwana wakwa akoretwo gũkũ. One thing nĩ akoretwo occupied na ngona ena interest mũno, onoka mũciĩ nĩ arahota kuonania ũrĩa mathomete hĩndĩ ĩrĩa mararĩ gũkũ. Wamefunga kwa kipindi kirefu this whole November and December, and that is why tuliona tukuje na solution through this fun STEM camp tuweze kuwasaidia kutumia hii muda vizuri. Kama wanapokuja asubuhi, they do different activities and we are trying to engage them so that even as they go back to school they still have that energy. They are also very innovative and also they have learned practical skills that can carry them in school and even as they grow to become older children. Rĩtana rĩu rĩgĩikio kũrĩ ministry ya mathomo na thirikari ĩrĩ yothe kũnyitanĩra na anyiti itemi ngũrani kũgacĩrithia ũtaũku wa mathomo ma STEM kũrĩ arutwo rĩrĩ marĩ rũtha rũraya nĩguo gũkahũthia mũrigo kũrĩ arimũ wona thukuru ciahingũrwo mwaka ũkĩte. Kwa Ministry of Education to work with partners ambao wanaweza wasaidia kuimplement the different aspect of CBE. So in this case for us with mathematics, we're trying to make it more fun, more practical, trying to combine the classroom as well as outside. So they can bring in different partners who have different skills, knowledge, they have resources as well. Watoto wenye walikuwa wapendi maths, but vile alistart hii program hata wamependa, na wengine hata wametoa testimonies vile wamepita. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Lanet icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthinga ihoro rĩa mwana wa mũirĩtu gũtigwo na thutha ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa marua ma ciana cia tũhĩĩ, gĩkundi gĩa Falek nĩ kĩharĩrĩirie gĩthomo gĩa gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya na gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa makoragwo mamũng'etheire. Na aciari maugĩte nĩ makeneire mũtaratara ũcio amu he maũndũ maingĩ matangĩhota kwĩra ciana ciao cia airĩtu. Mũtarani Regina Wanderi akiuga mwana wa mũirĩtu wa mahinda maya nĩ ang'etheirwo nĩ mogwati maingĩ marĩa nĩ hamwe na ndũgũ cia hũra ũmwe. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Nĩ harĩ na bata gũkorwo na tabarĩra cia gũteithĩrĩria mwana wa mũirĩtu kwĩmenya makĩria ikereka-inĩ rĩrĩ imwana iria marathomaga nacio onacio cirĩ ikereka-inĩ rĩa kũrua. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie gĩkundi gĩa Farek gũtabania gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu thukuru-inĩ wa Mountain View Kasarani. Mũtarani Regina Wanderi akiuga atĩ mwana wa kairĩtu matukũ tũrĩ akũrĩirwo maitho nĩ mogwati keheri. Airĩtu aitũ mena mathĩna maingĩ mũno, especially ũndũ wĩgiĩ lesbianism, tondũ marathiĩ magacemania na airĩtu makamenda, makamera maũndũ maingĩ mũno mathaka, na hĩndĩ ĩyo rĩ mwana ũyũ ndarĩ anakorwo na baba wao kana mamu wao mwĩraga nĩ mũthaka, tondũ nĩ like poles repel. Airĩtu aingĩ nĩ makoragwo makĩgiana na aciari ao mũno me adolescence. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩtukanĩtie ũndũire na ũrĩu harĩa airĩtu marauga mĩhĩtwa kanyũmba-inĩ gaka ka magoto. You ready to say no to premarital sex, drugs lesbianism and other irresponsible behavior. Yes, we are ready. Makĩĩhĩta kwĩyeheranĩria na maũndũ moru, gwĩkĩra kĩyo mathomo-inĩ, gwathĩkĩra aciari gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Na rĩu twamathomithia nĩ matuaga matua ma gũikara memenyete, so we take them through a process called self realization, na memenya magatua matua mega. Airĩtu 20 arĩa makoretwo tabarĩra-inĩ ĩno makiuga nĩ mahotete kũũria atarani aya maũndũ maritũ marĩa matangĩrahotire kũũria aciari ao, na kũrĩa macokaga makamandĩka na kũmacina arĩ ta njĩra ya gwĩtigithũkania namo. What I especially learned is that my maturity is not about age, it's about character, commitment and choice. Kuna vitu hatungeweza kuambia wazazi wetu, like opening with our parents, but twegokore we were able to communicate to them and tell them how we feel. Aciari nao makiuga atĩ ũreri wa matukũ maya ũrĩ na moritũ, amu ciana nĩ cirathoma maũndũ maingĩ na maritũ nenda-inĩ cia kĩrĩu na gũkinyanĩria matua mangĩ, ũguo bata wao kũrũngwo icũrĩ matanora. Stage ĩno nĩ ya bata mũno tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno twĩ mũciĩ tũremagwo nĩ kwĩra ciana, ona kanitha-inĩ nĩ kũremaga, nĩ tondũ ũkoraga twĩ kanitha-inĩ tũtithomeire gũkorwo twĩ peer counselors, tũmeraga ũrĩa twaiguĩte, ũrĩa twarerirwo kana ũrĩa tuonaga. Ningĩ rĩ, bagakorwo na access na thimũ, smartphones. Smartphone, mwana anyita smartphone ũrĩa angĩka nayo ona tiguo we ũngĩka nayo. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra andũ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ cia ethari ngũĩ mũno makĩria rũgongo rwa bũrũri nĩ megwatĩra certificate cia kothi cia moko thutha wa aingĩ ao kwaga mweke wa gũthiĩ thukuru cia kothi cia moko makĩũrĩra mbara, ona thengia gũkorwo marĩ na ũgĩ wa mawĩra ma moko. Na thirikari yugĩte makĩria ma andũ 3,000 nĩo megwatĩire certificate icio thutha wa kũgerio kũringana na mawĩra marĩa marutaga, ona thengia gũkorwo matathiĩte thukuru. Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arĩa mageretio mũbango-inĩ ũrĩa thirikari yambĩkire wa gũkũrana ũgĩ wa aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte na makaheo certificate, ona thengia wa gũkorwo matathiĩte thukuru, nĩho mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu aikĩtie mũhwa ũcio. This year we have seriously commenced the assessment, and to date, over the last 6 months in TVET alone we have been able to assess over 3,500 skilled people. Stanley Maidi augĩte nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ megwatĩra certificate cia kũmahotithia kuona mawĩra gũkũ na nja wa bũrũri, thirikari ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa kwambĩka mũbango ũyũ nginyagia kambĩ-inĩ cia ethari mbara ĩkĩrongoreria ethari ngũĩ 6,000. The TVET institution can assess a refugee. We are targeting 6,000 from the refugee camps. We are targeting Kakuma and Dadaab camps because you are aware many of them also ran away with skills, but because of the fighting they don't have papers. So we are going to assess, and this is going to be financed by the UNHCR. Arutwo 61 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ na makaheo certificate thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Mathenge thutha wa gũkorwo monanĩtie ũmenyo mawĩra-inĩ marĩa marutaga. Certificate ici nĩ kũrateithia mũno tondũ aingĩ ao mena skills, na gwatu kwagĩa na maũndũ maretwo kazi majuu na opportunities iraumĩra ĩ makaga wĩki, koguo magetio maratathi. Akorwo nĩ contracts ciraheanwo cia thirikari, maratathi nĩ marorio, onakorwo wĩna skills ĩ tikanua tu tũkũhũthĩra, nĩ tũrenda kuonania ũĩ atĩa nĩ ũtestĩtwo. Mũrũgamĩrĩri wa nyũmba cia raithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Albert Gakuru akiuga aingĩ arĩa magwatĩire certificate icio makoretwo makĩruta wĩra wa mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya thirikari. Per site ũkoraga okorwo nĩ ta affordable housing ya Rũng'ĩtũ twĩna mabundi makĩria ya 200 na cashews makĩria ya 200, andũ 400, no wathiĩ ũgakora gũtirĩ mũndũ wĩna karatathi, no aruta wĩra na experience iria nayo nĩ ũrona ena experience. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ nĩ kũmwe karatathi karĩa angĩrũgamĩrĩra nako nĩguo auma arĩkia affordable housing rĩ no athiĩ arute wĩra handũ hangĩ, no athiĩ arute contract na mũndũ ũngĩ, na then ona aheo certificate rĩ akagĩa power ya kũ negotiate nginya mũcara wake na marĩhi marĩa mothe angĩhota kũheo. Arutwo aya makiuga rĩu certificate icio nĩ ikũmahe mweke wa gwetha mawĩra nginyagia thirikari-inĩ. Hota gũkorwo ngĩka kothi ya General Agriculture ĩrĩa ĩkũndeithia atĩ certificate ĩno ndona harĩa ndutagĩra wĩra nĩ kũhambia ngathĩ ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Mũthia atumia ndigwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte mĩnyamaro ĩrĩa matũngagio thutha wa kwehererwo nĩ rũirigo rwa athuri ao rĩrĩa makua, na makĩaria itũũra-inĩ rĩa Kamũgũnda mwena wa Gĩcũgũ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Sarah Njoki. Atumia acio matongoretio nĩ Grace Wanjohi maugĩte aingĩ ao nĩ matunyagwo indo ciao na makaingatwo mĩciĩ-inĩ yao oro ũndũ ũmwe na gũthutũkanio nĩ mũingĩ. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩamũrĩkĩte makaya mao. Mangĩnyitwo na mabacĩrĩtĩtwe no mabote gũkorwo magĩteithania na families iria ina mathĩna macio. Angĩ na angĩ matigwo nĩ matunyagwo indo ciao magacoka makĩingatwo na mĩciĩ. Atumia ndigwa kaunti ya Kirinyaga magĩtarĩria mathĩna marĩa makoragwo makĩvĩtũkĩra thutha wa gũtigwo nĩ athuri ao. Nĩ matunyagwo indo ciao tondũ twĩna kesi ĩmwe mũtithi twathiĩte tũtongoretio nĩ our chairperson, na rĩrĩa twathire airĩtu acio family yao nĩ yendaga kuoya indo cia twana tũu tondũ twatigĩtwo tũtena nyina, na nĩ mamarĩria na makĩiguanithia. Ĩrĩ mugĩte nginyagia rĩngĩ nĩ makoragwo makĩaga gũkorwo magĩthurwo thĩinĩ wa ikundi na kwaga kũheo nginyagia iturwa thĩinĩ wa makanitha. Andũ acio nĩ makoragwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno. Ũngĩthiĩ ta kanitha-inĩ nĩ maregaga kũthurwa nĩ tondũ atĩ mũndũ ndarĩ na mũthuri, no tugire andũ marorage capability ya mũndũ. Magwetete mũgambo magĩthika ũmwe wacio nĩwe Canon Sarah Njoki ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atumia ndigwa kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kamũgũnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ. Tũrĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa atumia ndigwa nĩwe Grace Wanjobi aratarĩria. Arĩ chairlady wakwa ndĩ vice wake, koguo widows nĩ ngũmũria mũkirĩrĩrie nĩ tũgũthondeka maũndũ thutha wa maũndũ maya. Widows nĩ makoretwo makĩgerera challenge mwanya mwanya, na kĩa njuge Sarah nĩ atũngaindaga agatũhe mataro mega. Nĩ mugĩte Canon Sarah ararĩ ũmwe wa ciana ũrĩa akoragwo akĩmacokanĩria na njĩra nene gũkũ makiuga Grace Wanjobi vamwe na atumia angĩ mandigwa nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atumia angĩ kaunti ya Kirinyaga. Arakomire ararĩ na kĩonereria kĩega mũno, nĩ akoretwo akĩrora ciana nginya cia ndigwa iria itigĩtwe nĩ aciari mao makĩrutaga indo ciao mũbuko. No njũririe arĩa matigwa manyitane, ngurubu ya widows ti political, nĩ ngurubu ĩno ũtungata mũnene mũno tondũ nĩ mabotaga kũrũĩrĩra nginya indo cia andũ arĩa matigĩtwe mandigwa. Ona kũmenwo kũnene nĩ tũigagua twĩnyitĩte na kwĩyũmĩrĩria. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ rwĩmbo rũkwendwo mũno nĩ Mr Jusa kũrĩa Thĩka. Gĩthĩka mũno bwana Jusa, nyina wa mami, engineer wa Jao. Good afternoon ama ni good evening. Sami ũrĩa ũinaga ndakorie ndũnyũ yendagio kĩ akũria wĩũ ũmwĩre wĩ kĩndũ wa Sami ũrĩa ũinaga o ũrĩa mwana wa Wairimũ kabisa. Ũngĩthiĩ ũkore mũtoku mwana rĩ thitĩnji ũkoria bicio gwĩtoka ng'ethe wa Kĩmarua na rĩtwa rĩngĩ Igoraigu hana ta ũgũ no ĩndĩ ũirũ wakĩra andũ nĩ ũthaka wake ndarĩ wonjoki. Igoraigu hana ta ũgũ no ĩndĩ ũirũ wakĩra andũ nĩ ũthaka wake. Ĩka ya mũraihu atĩa mũndũ ũcio nginya ero ena ũraihu ũhana ũguo ngogoyo nĩ tate. Thengiũ mũno PMM wĩ kũrĩa Idaho, America. Ona wakinya nyamboga kwĩ maitũ wa irimũ ũkamũtũkia ndũkahane atumia gwitũ kũu atumia nĩo makomaga mũromo arũme maragia maheo rũtha nĩ atumia kĩmenye amenye na kĩrigwa tũrĩa rigĩtwo ndĩ na kĩbandĩ ingĩtũra rĩmbe injini kĩmenye amenye na kĩrigwa tũrĩa rigĩtwo ndĩ na kĩbandĩ ingĩtũra rĩmbe injini. Yokwero maingĩ yarĩa maheirwo kĩbarũa nĩ mũcukani gĩa gũtharagia kũrĩa gwake no ngwenda ũmenye gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga nĩkĩ angĩthĩna na tũrĩte akĩrĩ o mũthĩni kũrĩ mũtungu ũrangĩ ũrĩa angĩĩnja ĩnja nĩ kũrĩ ũtarĩ yaga nyama na tigũciaga kũrĩ mũtungu ũrangĩ ũrĩa angĩĩnja ĩnja nĩ kũrĩ ũtarĩ yaga nyama na tigũciaga. Ĩ nĩ waigua hau atĩ gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga agĩthĩna kĩna agĩtũrĩte mũthĩni gĩtonga no kĩo gĩthĩnaga gũtirĩ mũthĩni ũtũire athĩnaga. Gordon Mwangi nĩ waigua gũtirĩ mũthĩni ũthĩnaga. Nyina wa mami kuma njega kĩrĩte mbeca ningĩ nĩ ũĩ mũnyamaria ndarĩ kwa nyũmũ ndũkanatheke tondũ wakoragwo ũgĩthekwo na ndũĩ wega kana nĩwe ũrathekererwo na wakinya kwĩ maitũ wa irimũ kamwĩra kũekĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho na wakinya kwĩ maitũ wa irimũ kamwĩra kũekĩrĩra kĩa mũtũrĩre wa kahuho. Ĩni amwĩre ũrĩa atumia kũu maikaraga. Kũhoya Ngai nĩ kwega na nĩ kũrathime no ndakũhoya kamũthiage gathoreki tondũ ndikenda ũigua gwakwa kwĩ ngwatanĩro kana gĩthomo gĩtukũ no ngune kũgũrũ kanitha gwitũ ciũranagwo kinya ngundi andũ makĩũrania atumia ene na mĩhothi kanitha gwitũ ciũranagwo kinya ngundi andũ makĩũrania atumia ene na mĩhothi. Kũu nĩkuo Munjuga athomaga. Kũu nĩkuo Munjuga athomaga Osande. Na ndĩrenda wĩke atĩ nĩgetha wamũkĩre 50,000 changamkia Krisi star 236 star 2 hash. Ona wakinya nyamboga kwĩ maitũ wa irimũ mwĩre andathime nginya njoke rũgendo rwega ndege yathũka nĩtũkonana kũu kũngĩ no ndirĩ ioya wendi wa Ngai ũrokĩhinga menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe. Hau akĩrĩ kabisa. Ona wakinya nyamboga kwĩ maitũ wa irimũ mwĩre andathime nginya njoke rũgendo rwega ndege yathũka nĩtũkonana kũu kũngĩ no ndirĩ ioya wendi wa Ngai ũrokĩhinga menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩra mwana ũcio nduĩte mami witũ nĩ riri wakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe. Ũngĩenda mũhĩtanie na ithe wa ciana tathaka na kairĩtu kau waigua atuĩte mami wao. Ũcio nĩ mũtigari Sam Kĩnuthia rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo nyina wa mami rũgĩtũkinyĩria thaa 10 ĩkĩhĩtũkĩra 23. John Kuria nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩrenda wĩkĩre mbeca mũhuko ndigĩtie hanyeni na marigũ ngũnengere ciringi 50,000 cia changamkia Krisi. Hihinya star 236 star 2 hash o rĩu star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria iria ciothe ũkũrio wone wa kang'ethe agĩkũnengera ciringi 50,000. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Wa Kang'ethe muthuri mwikindereku agĩgũcokia down memory lane kabisa. Rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa, mĩtugo ya Gĩkũyũ, na cigoka nyĩmbo ithatũ, ciũria na macokio. Robert Wanjeri njetekeria njoria mundu uyu kiuria Kamarua Wanjiru kamenya meanya kandeto Kamarua Wanjiru kamenya meanya kandeto Kamarua Wanjiru we utore ngoria unjokerie Mitugo ya Gikuyu tondu njiraga ui muno Mitugo ya Gikuyu tondu njiraga ui muno We utore na nĩ tũkũringwo maringa ũguo mwĩharĩrie. Mũndũ wĩna thau mũtugo wa Gĩkũyũ twĩataĩkagio na mĩtĩ mĩrĩga igana ĩ ningĩ ũtwĩre mũtĩ rĩtwa rĩaguo mũrerero gũcũe Tũthĩgĩre mbũri Kamaru mũrerero gũcũe ũtũringe maringa no mete marĩtwa ma Gĩkũyũ na mbere ũguo twĩre kĩgana mahũri-inĩ ciao na mbere ũguo twĩre kĩgana mahũri-inĩ ciao. Gũtirĩ kĩndũ gĩateagwo, mbũri yathĩnjwo kĩgana mahũri-inĩ ciarĩ nene. Kariũki wa Kĩirũ ta twĩre, nĩ nyonaga nĩ wendete Gĩkũyũ mũno na mĩtugo ya Gĩkũyũ. Kariũki wa Kĩirũ nĩ wa Ngogoyo Rware, endete angenagia mũno. Nyũmba ya Mũgĩkũyũ twĩre nĩ arumu cigana ta twĩre marĩtwa no twĩre ingũrĩkĩro nĩa na ningĩ ũnjĩre ngunĩko ya mwatũrĩa ĩtagwo mĩĩga nĩ kenda akorwo nĩ ũkĩũĩ twĩre mũhĩrĩga wĩ gĩrimo ũrĩa ũĩo mũno ningĩ mũhĩrĩga nĩ ũrĩkũ ũrĩa uaga mbura ningĩ mũhĩrĩga nĩ ũrĩkũ ũrĩa uaga mbura. Niĩ ndĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigi na nĩ mũkũigua Mũgĩkũyũ nyũmba yake nĩ yarĩ kũrĩa itharia ciehithaga. Nĩ mũkũigua macokio nĩ kwarĩ nyũmba ya itharia. Ndaheana ũhoro wa gĩthere na cũrũri na thira ona ngũnyire oho na gĩthuma na itimũ rĩ nduthu ũtwĩre o kĩmwe o kĩmwe bata wakĩo tondũ we nĩ ũkĩũĩ ũtwĩre o kĩmwe o kĩmwe bata wakĩo tondũ we nĩ ũkĩũĩ Njambere aya inagwo nĩ atumia bata wayo nĩ ũrĩkũ magongona mayo ningĩ ainagwo thikũ cigana ĩ tondũ gĩtwĩraga nĩ wahoyaga cũngũ kĩrĩra ĩ tondũ gĩtwĩraga nĩ wahoyaga cũngũ kĩrĩra. Eterera ũguo nĩ egũcokia. Na thengio mũno mũno makĩria inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa YouTube, geithĩkai YouTube, YouTube fans geithĩkai. Gavana nĩ amũrutĩra ngũbia YouTube. Ndĩrerwo nĩ Gordon mũrĩ aingĩ mũno mũno. Marikane merĩ Mwangi ona Maina nake wa kamati mũmũra mĩcongoco twĩrenu nake wa kamati mũmũra mĩcongoco twĩrenu Mũthuru na mwengo na nguo ya ngoro na riwitũ nguo ikaigana cia mũhiki mwega wa Gĩkũyũ ta twĩre thamuni maĩ marĩa mahũraga nguo icio ta twĩre thamuni maĩ marĩa mahũraga nguo icio. Igua maciũria icio ti aingĩ mangĩcicokia. Ngogoyo kwagĩra mĩtugo ya Gĩkũyũ. Agĩkũyũ geithĩkai andũ a nyũmba itũ, mĩtugo ya Gĩkũyũ mwĩharĩrie itũ igue macokio. Akwĩra ũracaria ngũri merĩ o ngoro na mwĩharĩrie tondũ mbũri nĩ ĩrathĩnjwo na nĩ tũkũringwo maringa. Mwĩharĩriei 1 2 3. Rogweti Wanjeri ũkana ndũgokĩore wiki ngwenda thuri kenda ngĩcokia ciaciũria ici cia ndũrũ na atumia kenda matuĩte maciara mathingira kenda kabete na metumie rũngie. Ndũrũ wa gathoni gĩũke na ũke ta mũthuri nĩgetha wĩtĩkio ũracaria ngũri nerĩo ngoro. Kabisa. Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ mwarimũ mũkomania mwaki ũtarĩ thenya ndaninaga ndogo. Mũndũ rĩ na thahu kĩoe mũtugo wa Gĩkũyũ ngahĩkio nĩ nyingĩ kũringana na thahu wa mũndũ. Thahu ũyũ nĩ ũrĩkũ ndahĩkanie mũigue no ngĩciarwo naguo mĩtĩ mwene aigagwo iteti. Rwĩmbo kwagĩra ona niĩ ndĩũragio ciũria nĩ mũndũ ũtuĩte maciara. Ngũkĩgweta yothe mũtĩi mũkenia mũthakwa mũgumo mũkũra na mũũ na irenge rĩa mwerũ ndahĩka wariganĩire kĩrĩa gĩatigara no kĩragwo ngingo ndahĩkio Gĩkũyũ ikaigana. Mũndũ ũtatuĩte maciara niĩ ndakananjũri kĩũria. Akorwo atuĩte maciara agĩũka kwĩ gavana. Magongona maingĩ o mbũri na igongona rĩayo ndĩrathĩnja ĩrĩkũ neno ndingĩmĩnyuĩra mbakĩ. Gũthondeka mũciĩ kana nĩ ya gũciara mwana mariũka na ihaki ngurario nĩ itwo thĩ mũigue. Kirai ũguo mũigue. Gavana arĩaga gĩthũri nĩ mũgendi wa ithe. Ndũrũ wa gathoni kengwĩre gaka nĩ kaguai gũthondeka mũciĩ mbũri ĩno ndĩarĩagwo nĩ angĩ na ya kũguraria mĩige haha wone gĩthũri mũthiori mũtura cia mũgendi wa ithe. Kabisa. Ngerima mũtiri kagĩri nĩ ka mwene mũciĩ ihu rĩa atumia na mũromo nĩ wao na athuri kĩgana mahũri ngũnengera nake rũrĩmĩ kũrĩkia rũrĩo nĩ mũrugi na ithe. Anake nĩ mwaringwo maringa. Nyũmba ya Gĩkũyũ thikĩrĩria kwerũ nĩ kwa mbũri kĩrĩrĩ kĩa airĩtu na thegi tũkaiga irio hĩu rũri nĩ ngũiga ngũ na maĩ na bengi ya mwatũ wekĩragwo nyama na ũkĩ na njũa citonga. Ĩitharia nacio ciehithaga kũ? Kwerũ ing'ũrĩkĩro mũtumia gũthetwo gĩcinga no kanua araringa na mwana ndangĩrekia nyondo rũri rwarĩ igweta nĩ ũndũ wa kwĩhithwo nĩ itharia na kwarĩ kĩbaca-inĩ kĩa ndũrũme njega cia mũthuri. Githĩ mũtiakĩigua no ngarĩ niĩ ndakiuga itharia nĩ ciakagĩrwo handũ akwĩhitha. Karibu, karibu sana, karibu sana. Karibu sana Teacher Kalo, Teacher Kalo karibu sana, Keiro Washaka karibu sana hapa Moito na Hige. Goko kwa Joshua karibu sana Mahenia na Wande Faithato karibu sana Mahenia. Karibu sana Mathenge wa Power. Karibuni sana goko kwa Joshua. Nikuo ngogoyo ya Moito na Hige ere karibuni sana. Mitugo ya Gikuyu part 1 part 2 nĩ roka Gikuyu gĩtirĩ mwarimu nĩguo Kamaru aratwĩra. Part 2 ingie back to back. Ngugoyo nĩ tate. Kũrĩa ti gũkĩga no ndũrũ nĩakunyĩte tarĩ mĩhĩrĩga kenda Gĩkũyũ ithiegeni rĩrĩ nda njirũ itũ noyo ũrogi ũkĩrĩte rithathi tũngĩetire hiti ciokaga ikahana ta mbũri. Kabisa. Na mwethaga nĩ ũngĩ mũhui wa mbura nĩ Karumaga hũngũ kana mbwega kwetarĩ ngũthe. Ndikũgweta yothe mũcera gĩta kĩarĩ gĩake. Nĩakwahũra irigũ mũramba na ngoro irio igũrũ. Mwatũ ũyũ nĩũrehwo ngunĩke o rĩu ũkĩonaga. Njĩkĩre ngero na irigo ngunĩko icio irũme. Njama ya atumia kũrĩra makĩhoya mbũri. Na ciaiganaine o Mwangi magathĩnjĩre mbura. Kabisa. Njama ya atumia kwarĩ mbũri ya kũharagania. Macoke mekĩrwo ngwaro matũmbure gatheca thĩ. Nguo ciao rehe ndĩihake maguta. Ndĩihake thĩrĩga thabuni wokire na chomba. Haiya gũtiarĩ thabuni tene. Kamau akarugo nĩ waigua. Thabuni woka na chomba. Ngomi yakwa ya itĩ gĩthuma nĩ ngo ya kwĩgita. Ndirani wa ihĩĩ irua nĩ rĩa rũciũ noke. Itimũ nĩ rĩrĩ kwĩ mũrana nduthu. Mũtĩ gatagatĩ thara itarĩ getĩka itimũ. Ubonge. Gĩthere cũrũri gĩcango mĩgathĩ na hang'i. Gĩcoco gĩa ciero na icũhĩ cia gwĩkĩra ciara. Macio nĩ mathaga ma andũ a nja nyarũrũ ng'eyo. Ona wanyua mbakĩ ngũkũ-inĩ wĩtĩkĩre ikinya. Aneagia rwĩmbo kwagĩra. Marika nĩ merĩ na nduĩka akorwo ndũciũĩ. Mwangi Rũngũ iregi na ndemi na maina mũkũrũ. Kamarũ mũciare nĩ Mwangi ũthamaki-inĩ wao. Nayo ndemi ĩkĩũra gĩtũmi nĩ mathirwo nĩ aka. He rika rĩorire. Gĩkũyũ gĩtirĩ mwarimũ. Mondo tarĩ kĩama kamatimo mũrĩa mũcongoco. Mĩtugo ya Gĩkũyũ athuri tũkũrara haha. Nyũmba nĩ mwakĩigua Gĩkũyũ gĩtirĩ mwarimũ. Tondũ korwo arĩ kuo Kamarũ ndathomithia chomba. Tondũ korwo arĩ kuo andũ aitũ nĩ mũngĩnjiguĩte. Ona niĩ korwo kĩ mwarimũ ingĩrĩ gũthomithia China. Ingĩrĩ gũthomithia macaina Gĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩtirĩ mwarimũ. Mĩtugo ya Gĩkũyũ part 2. He mũirĩtu njiguaga akĩina nyĩmbo ici wega mũno mũno mũno. Mũirĩtu mũnini we. Ndiaririkana ũrĩa etagwo. Kanyĩrĩ tondũ we nĩwe wetia nyĩmbo ici. Mũirĩtu ũcio etagwo atĩa? Wĩho ũinaga nyĩmbo ici wega mũno. Ici cia mĩtugo na ũndũire wa nyũmba itũ. Na nĩ mwakĩigua Gĩkũyũ gĩtirĩ mwarimũ. Na kuma ũmũthĩ njũragio ciũria nĩ andũ matuĩte maciara. Ona mũndũ wa konu makorwo atuĩte maciara. Na twagĩa cira na mũndũ oka na atumia kenda na athuri kenda matuĩte maciara. Ndĩri twaihũra nĩ waigua. Niĩ ndirĩ wa gũcirithio nĩ mũndũ ũtatuĩte maciara. Tũthiĩ Kĩrĩnyaga tũrindĩrie karigũ. Mũjikonde gũka ĩnderagwo nĩgoka ĩnĩ kũrehwo nĩ ndege. Mũjikonde gũka ĩnderagwo nĩgoka ĩnĩ kũrehwo nĩ ndege. Mũjikondi rĩmaga ĩndarĩmĩirwo nĩ awa ĩna mũgeni wa ithe. Mũjikondi rĩmaga ĩndarĩmĩirwo nĩ awa ĩna mũgeni wa ithe. Mũjikondi rĩmaga ĩndarĩmĩirwo nĩ awa ĩna mũgeni wa ithe. Mũjikondi rĩmaga ĩndarĩmĩirwo nĩ awa ĩna mũgeni wa ithe. Wakiri Kenya njui thauri geithĩka mũno ũrĩa o Nyandarũa wakiri mageithia mũno. Ũyũ nĩ wa Jabia Ndĩrũhia Cultural Group rĩa kuma Murang'a. Ũkũkũ wa nyũmba itũ ĩngũrara na ndiuge ĩngaiyĩrwo na marũa. Ũkũkũ wa nyũmba itũ ĩngũrara na ndiuge Ĩgitĩtwo na icango ĩna icuthĩ cia ng'ombe. Nyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na icango ĩna icuthĩ cia ng'ombe. Nyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na icango ĩna icuthĩ cia ng'ombe. Nyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na icango ĩna icuthĩ cia ng'ombe. Njetereire harĩa oigaga atĩ akarigũ gake ahandire Kĩrĩnyaga na ndagagatema. Karigũ gakwa ndahandire Kĩrĩnyaga na karigũ ndigatema. Kabisa. Ndĩkaigĩire mũmbi mũgitĩri thingira wa nyũmba ya Mũgĩkũyũ. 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 Nĩ ũguo hau nĩho nyendete mũno rwĩmbo-inĩ rũrũ atĩ ndĩ karigũ gakwa ndahandire Kĩrĩnyaga na karigũ kau ndigatema ndĩkaigĩire ũ. Karigũ twarwo ĩ nĩ mathio ya mairatĩ ĩnginyĩrĩte mwendwa. Karigũ twarwo ĩ nĩ mathio ya mairatĩ ĩnginyĩrĩte mwendwa. Tũkĩringa cania ĩtwanorete ta ngũrwe ĩtwana ĩ njĩra njĩra. Tũkĩringa cania ĩtwanorete ta ngũrwe ĩtwana ĩ njĩra njĩra. Tũkĩringa cania ĩtwanorete ta ngũrwe ĩtwana ĩ njĩra njĩra. Tũkĩringa cania ĩtwanorete ta ngũrwe ĩtwana ĩ njĩra njĩra. Gũkũ kwagĩrĩria ĩ Ngogoyo Wanjirũ wa Mũĩ na wa Mbũi geithĩka. Mũthuri ũrĩ mũciĩ ũyũ ĩ nĩarutĩrwo mĩrigo ĩ mwene mũciĩ nĩakinya. Mũthuri ũrĩ mũciĩ ũyũ ĩ nĩarutĩrwo mĩrigo ĩ mwene mũciĩ nĩakinya. Ngĩcoka mũciĩ ũcio ĩ nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Kabisa. Mũciĩ ũcio ĩ nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Ngĩcoka mũciĩ ũcio ĩ nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Ngĩcoka mũciĩ ũcio ĩ nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Hihi ikũhakwo maguta marĩkũ? Ikũhakwo maguta marĩkũ nyondo? Nyondo icio ikũhakwo marĩkũ? Na ti magũkama. Tondũ mũrang'anĩria ĩthiaga kĩrĩti ĩnjogu ikehera njĩra. Tondũ mũrang'anĩria ĩthiaga kĩrĩti ĩnjogu ikehera njĩra. Mũnjirũ rĩrĩa ngũthiĩ mũnjĩtaga mũrogi na ndoraga mareroga. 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 Kabisa. Ndiriragia baba ĩna mũthĩgi wa iregi ĩtũgĩthiĩ kũgĩrima. Ndiriragia baba ĩna mũthĩgi wa iregi ĩtũgĩthiĩ kũgĩrima. Ĩgathogo wa kabubu ĩnĩ niĩ woinithia ngũ ĩ nyama itarĩ nyoneku. Ĩgathogo wa kabubu ĩnĩ niĩ woinithia ngũ ĩ nyama itarĩ nyoneku. Ĩgathogo wa kabubu ĩnĩ niĩ woinithia ngũ ĩ nyama itarĩ nyoneku. Ĩgathogo wa kabubu ĩnĩ niĩ woinithia ngũ ĩ nyama itarĩ nyoneku. Na nĩ ũru mũno ũguo, nĩ ũru mũno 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 kunithia mũndũ ngũ nyama itarĩ nyoneku. 06 Brothers mũtikaneke ũguo Friday tũgĩcemania. Kunithia mũndũ ngũ nyama itarĩ nyoneku nĩ ũru mũno. Ndĩrenda ũtũme kiugo kiugo ũtũme kiugo Wigo kũrĩ namba 20425 ũkorwo ũgĩkenerera gũkuo na ũcamba nĩ Wigo, njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba marĩ na wĩigĩrĩrĩki. Wigo, let's go. Mũigua ngĩikũrũka na Mũrang'a ndĩmwĩre niĩ Harĩ na rũya rwenagia ta mũguongo. Mũigua ngĩikũrũka na Mũrang'a ndĩmwĩre niĩ Harĩ na rũya rwenagia ta mũguongo. Rwĩ mũgongo. Harĩ rũgũrĩra ngaririkana nguno ya itũ. Aya rwĩ mũgongo. Harĩ rũgũrĩra ngaririkana nguno ya itũ. Ng'ombe ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo niĩ. Nĩciagũrũkire iteng'erete na rũĩ. Ng'ombe ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo niĩ. Nĩciagũrũkire iteng'erete na rũĩ. Rwa mathioya. Ikanyue maĩ ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo. Aya rwa mathioya. Ikanyue maĩ ciana nguĩte rũhĩa na mũgongo. Kabisa. Hai, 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 hai. Eringa rũhĩa. Aya ĩrũĩ rwatia ng'ombe. Imbogo ndũkue, mbogo ndũkue. Hoi, hoiya. Mwago witũ nĩ mwateire. Hoi, hoiya. Na nĩguo ũyũ. Hoi, hoiya. Ndariragwo ta ndĩ mwere. Nĩ ũmbani. Hoi, hoiya. Vindo. Hoi, hoiya. Vindo. Gũcoria. Engururagia e. Ai oi hoia oi hoia. Ona ngera e. Ai oi tigwa ndoire hoi hoia oi hoia. Chawajambie. Ai oi timakana hoi hoia oi hoia. Ringaro ya rwatie ng'ombe. Hoi, hoia. Kawere. Hoi, hoia. B8. Hoi, hoia. Buko. Kabisa. Eh, buko, eh. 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 Ciawajabi motoire ko. Motoire kianda kia mathioya tũthara wethi. Nĩ muona. Wethi ũrĩkũ ũrarĩ gũthaio nĩ gũturũkia. Atĩa atĩa. Wethi ũrĩkũ ũrarĩ gũthaio nĩ gũturũkia. Wathiomo wakwa wĩhĩte i. Wagĩta wanja wanjoire mũgoyorĩte. Wĩhĩte rĩngĩ ndwĩhĩtĩte. Wagĩta ndũma ingĩgacoka kũrũma rũtũ. Iye mũrĩithi. Ĩrwaĩ ĩrwaĩ wethi ũrĩkũra ĩrwaĩ. Ingarũhĩa haiya ĩhũĩ rwatie ng'ombe. Ĩriba nguyo. Ngeneia ĩ. Hoi, hoia. Rũhĩa nĩ rũinũkio kwao. Hoi, hoia. Nĩ twainũka. Hoi, hoia. Gogoyo back to back. Gogoyo nĩ tate. Ene higore Ĩcoka no camba, ĩcoka no camba ĩ hamwe na ũrũme. Ĩ maitũ nyongithia, ĩ maitũ nyongithia ĩngĩatigĩte. Ĩgĩkũruruma, ĩgĩkũruruma ĩgĩakĩra kĩro. Kĩgotho ndume thingira nĩkĩ ũreka thingira kĩgotho nacio kana ũrũme itongoretio nĩ ngavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe akĩrĩ cio ici. Kĩmwe kiumĩre, kĩmwe kiumĩre gĩkĩagararie. Umĩre mũthũnũ ĩ hae, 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 hae. Ĩkwĩrwo ti ngoro, ĩkwĩrwo ti ngoro igũtua mata. Ĩmoko ndaikiria, ĩmoko ndaikiria ĩngĩmĩrangi. Ĩngĩgũthũngũtha, ĩngĩgũthũngũtha, ĩngĩthũngũtha. Atia atia cioka na ũrũme ici nĩ cia nyũmba ya mũmbi mũtiĩre kĩgotho ume thingira kĩgotho ndume. Ĩndome ũrĩa muoyo, ĩndome ũrĩa muoyo ĩna ithũngũthia. Ciana thumbĩra, ciana thumbĩra ĩcokeria kĩro. Ĩngoimĩra njaga, ĩngoimĩra njaga ĩmarĩ thoni. Ĩ maitũ ndutĩra, ĩ maitũ ndutĩra ĩkĩrĩa ũige. Ĩ nĩ atĩa i mũtiĩte kĩgotho kĩgotho nĩkĩ ũreka thingira na nĩciũkire ici na irĩ na ũrũme. Ĩna rĩtũ nini, ĩna rĩtũ nini ĩngurundiũra. Ĩruta kũruta, ĩruta kũruta ĩndatonyanie. Ĩkũhutwo ĩkũhutwo ĩmaraciara. Ĩkũhutwo imirwo, ĩkũhutwo imirwo ĩmaraciara. Nĩ hĩndĩ irekwo atĩ thengio mũno wa Njambi nĩ nyĩmbo njega cia ũndũire witũ. Wa Njambi Ndĩrũhĩa nĩ kuma Mũrang'aya mũkametaga magongona-inĩ. Ĩtwahĩtanĩrwo, ĩtwahĩtanĩrwo ĩtwakinya kwa. Ĩngatiriũka, ĩngatiriũka ĩtakĩhuri. Ĩndĩ wa mũhiki, ĩndĩ wa mũhiki ĩngathiĩ rũĩ. Ĩngarũtoboka, ĩngarũtoboka ĩrumaga mũcurume. Atä kanyeki wa rå ngai ndaraigua rwä mbo rå rå aya. Kabisa. Kĩroko tene, kĩroko tene tũgayane maĩ na thamiri. Ingaga matubu emuji wamba tena wikoroke. Iwona ndirui mucarica igĩte ikinya. Tũgate muotheke, tũgate muotheke, kanogate mũtenge magego. Ĩtagwo ngogoyo ĩno ndĩrĩ itherũ ĩrehagwo nĩ ngavana Kamau wa Kang'ethe 048 kĩndũ aheirwo no ngoro njega. Ingate muotheke, ingate muotheke, njuganĩirie arĩa njitĩkĩra. Ingarũmathano, ingarũmathano, ingĩũnũkia mũndũ mũrũme. Ndiendaga itherũ, ndiendaga itherũ, itherũ na tire mũrikano. Kabisa. Ico moto inuke, ico moto inuke, kũrĩa twetereirwo nĩ kũnene. Mũndũ akũrehera itherũ ũkamwĩra ndwendaga itherũ itherũ arĩtigire mũringato o nĩ ũguo nĩ twarĩkĩrĩria ithaa rĩa ngogoyo secular tũraingĩra ithaa rĩa ngogoyo gospel. Thengiũ mũno wa Jabi and Ruhia Cultural Group kuma Murang'a County. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime? Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre star 459 star 3 hash ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na folia fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. We atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ona niĩ ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We waiter, ongerera Eden Tea igĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ũgerie ũmũthĩ. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo tũrauga Popote ulipo tamenya kwina mbigiga ya iheo mwaki mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta ma kugura ndagika cia kwaria oro undu umwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Iya niki mani niki gikonyora kiuru nawe ndwamenya gukakuire nari na mbeca na ndiendatũnga onakĩ atiga kũrĩrwo na ni baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tumenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Muciĩ wa tũginota na twĩtagwo kũkumagwo nĩ twaingĩra gĩthaa gĩa changamkia Krisi, ithaa rĩrĩa gũkorwo ngĩheana ciringi 50,000 ikamĩtũkĩ. Hihinya star 236 star 2 hash, ihũria ciũria iria ũkũrio, weterere gavana kũhe mbeca cia changamkia Krisi ciringi 50,000. Gũtirĩ ũndũ toĩ wa ceceni ya Inoro FM. Nĩ thaa 11 cia hwainĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. President William Ruto nĩ augĩte rũhonge rwa SHA nĩ rũkoretwo rũkĩrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani kũrĩ Akenya othe gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria kaunti-inĩ ya Marsabit, President nĩ orĩtie Akenya arĩa mateyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA meke guo, akiuga thirikari yake nĩ ĩigĩte keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũigana kũgacĩrithia mũbango ũcio wa SHA. Sasa tumesema gharama ya hospitali italipwa na serikali kupitia bima ya afya ya SHA, na tumeweka pesa ya kutosha kwenye budget ya serikali. Kuna contribution ya kutosha kuhakikisha ya kwamba tunashughulika na mambo ya afya ya kila Mkenya. Mimi nataka niseme kwa mkutano huu, nyinyi wananchi Marsabit hapa nilikuwa naona statistics. Wale wananchi wamejiandikisha Marsabit ni wananchi 110,000 kwa wananchi zaidi ya 500,000. Marsabit county number 44 out for 47. Minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe nĩ athingatĩte aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mekĩrĩre gũthuraga atongoria mena ikĩro njega nĩguo makahota kuona ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa Ihwagi, Kagwe augĩte kwa ihinda iraya mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ndũkoretwo ũgĩthura atongoria a gũtungata matĩna maingĩ ta icigo-inĩ iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mage atongoria aingĩ mena ũmenyo wa ihinda iraya wa wĩra thirikari-inĩ. Watu wa Mount Kenya no mwaka tukaroraga kiugo gitu tukona ati kiugo kiri na njau, tondu kiugo gitari njau ni atia gikaga. Riu koguo ona inyu andu aitu rekei tugaciraga uria Mugikuyu wa tene aciraga, akauga kihoto mwanya na thitina ki thitina mwanya na kihoto ki. Koguo nie ndikumwira muthiu kana muthiu, no uria ingimwira ni uu, tungiaga gukorwo na mibango ati miaka ĩgũka nĩ tũgakoragwo na atongoria arĩa tũtrainĩte. Niĩ ngoretwo kuo mĩaka mĩingĩ andũ aitũ, na ndakorwo gũkũ, ndanakorwo kuo thirikari nyingĩ, na ndarora thirikari-inĩ icio andũ aingĩ nĩ arĩa mathurĩtwo maita maingĩ kũrĩa kũngĩ, no gũkũ gwitũ Central Province tũtirĩ andũ tũthurĩte maita maingĩ. Atumia ndigwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte mĩnyamaro ĩrĩa matũngagio thutha wa kwehererwo nĩ rũirigo rwa athuri ao hĩndĩ ĩrĩa makua. Na makĩaria itũũra-inĩ rĩa Kamũgũnda mwena wa Gĩcũgũ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Sarah Njoki, atumia acio matongoretio nĩ Grace wa Njohi maugĩte aingĩ ao nĩ matunyagwo indo ciao ona makaingatwo mĩciĩ na ona ningĩ magathutũkanio nĩ mũingĩ. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩamũrĩkĩte makaya ma atumia acio. Mangĩnyitwo na mabacĩrĩtĩtwe no mabote gũkorwo magĩteithania na families iria ina mathĩna macio. Angĩ na angĩ matigwo nĩ matunyagwo indo ciao magacoka makĩingatwo na mĩciĩ. Atumia ndigwa kaunti ya Kirinyaga magĩtarĩria mathĩna marĩa makoragwo makĩvĩtũkĩra thutha wa gũtigwo nĩ athuri ao. Nĩ matunyagwo indo ciao tondũ twĩna kesi ĩmwe mũtithi twathiĩte tũtongoretio nĩ our chairperson, na rĩrĩa twathire airĩtu acio family yao nĩ yendaga kuoya indo cia twana tũu tondũ twatigĩtwo tũtena nyina, na nĩ mamarĩria na makĩiguanithia. Nĩ maugĩte nginyagia rĩngĩ nĩ makoragwo makĩaga gũkorwo magĩthurwo thĩinĩ wa ikundi na kwaga kũheo nginyagia iturwa thĩinĩ wa makanitha. Andũ acio nĩ makoragwo makĩgerera maũndũ maritũ mũno. Ũngĩthiĩ ta kanitha-inĩ nĩ maregaga kũthurwa nĩ tondũ atĩ mũndũ ndarĩ na mũthuri, no tugire andũ marorage capability ya mũndũ. Magwetete mũgambo magĩthika ũmwe wacio nĩwe Canon Sarah Njoki ũrĩa arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa atumia ndigwa kaunti ya Kirinyaga mwena wa Kamũgũnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, tũrĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa atumia ndigwa nĩwe Grace wa Njovi aratarĩria. Arĩ chairlady wakwa ndĩ vice wake, koguo widows nĩ ngũmũria mũkirĩrĩrie nĩ tũgũthondeka maũndũ thutha wa maũndũ maya. Widows nĩ makoretwo makĩgerera challenge mwanya mwanya, na kĩa njuge Sarah nĩ atũngaindaga agatũhe mataro mega. Nĩ maugĩte Canon Sarah ararĩ ũmwe wa ciana ũrĩa akoragwo akĩmacokanĩrĩria na njĩra nene gũkũ makiuga Grace wa Njovi hamwe na atumia angĩ mandigwa nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atumia angĩ kaunti ya Kirinyaga. Arakomire ararĩ na kĩonereria kĩega mũno, nĩ akoretwo akĩrora ciana nginya cia ndigwa iria itigĩtwe nĩ aciari mao makĩrutaga indo ciao mũbuko. No njũririe arĩa matigwo manyitane ngurubu ya Widows Stay Political nĩ ngurubu ĩno ũtungata mũnene mũno tondũ nĩ mabotaga kũrũĩrĩra nginya indo cia andũ arĩa matigĩtwe mandigwa. Ona kũmenwo kũnene nĩ tũigagua twĩnyitĩte na kwĩyũmĩrĩria. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra ona ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ndĩrona irĩma icio ndĩ gũkũ studio ngũciona wega mũno mũtambũrũrũko wa irĩma icio cia Nyandarua. Nĩ twĩngĩra ithaa rĩa Ngogoyo Gospel na ndĩrenda kwanjia na rwĩmbo rwa kũhe pole sana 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 family ya Joel Kamau wa Kariuki. Ũyũ ararĩ mũngogoyo mũno nĩ tũtarainie. Joel Kamau wa Kariuki wa kũrĩa Gacura ha Mũngai, mũthuri wa mama Kariuki, poleni sana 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 inyuĩ mũrĩ andũ a Ngogoyo. Ngũmũikĩria rwĩmbo rũrũ mũhorere na mwĩtĩkĩre ũguo kũrathire, amu Ngai ndoragio kĩũria, na Joel Kamau ahurũke thayũ. Joel Kamau wa Kariuki kuma Gacura ha Mũngai ahurũke ũhoro. This world is not my home, I'm just a passing through. My treasures are laid up somewhere beyond the blue. The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. I have a loving mother just over in glory land, and I don't expect to stop until I shake her hand. She's waiting now for me in heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Familia ya Joel Kamau wa Kariuki kuma Gashura Hamu Ngai, poleni sana. Mama Kariuki na ciana ciaku, poleni sana. Eternally, the saints on every hand are shouting victory. Their songs of sweetest praise drip back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven's not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Ona family ya Mweni Betty Bayo, poleni sana. I have lived a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked a beggar along the way if he could tell me where to stay, where I could find real happiness and love that's true. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Follow the footsteps of the King till you hear the voices ring. They'll be singing out the glory of the land. The river Jordan will be near, the sound of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious place ever known to man. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and you'll never be unhappy again. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Mũrĩmi nĩ ũrenda kuongerera magetha maku na ũrĩme ũrĩmi wĩna maciaro maingĩ. Kambuni ya Green Life nĩ ĩkũreheire folia fertilizer ya mĩmera yothe ĩrĩa nĩyo Lavender Total. Lavender Total ĩhũragwo mĩmera yothe kuma mbembe, waru, mboga, hoho, kahũa na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Lavender Total ĩthimagwo gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ rita 20 cia maĩ. Tukania Lavender Total na mililita 3 cia Integra nĩguo dawa ĩnyitĩrĩre mathangũ-inĩ. Lavender Total ĩronekana agrovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Green Life, your growth, our growth. Mũciĩ wa tũginotana. Tita gũkũ kumagwo eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana ũdownload app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka na ndũkũrĩhio ona ndururu. Ũgũcoka ũcagũre kĩrĩa ũrabatara kũrĩa nduka-inĩ na ũrĩhe, nao Citizen Duka megũkũrehera indo icio nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo wĩ matũũra-inĩ ma gũkũ Nyairobi. Kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha, Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Andũ a Naivasha nĩ mũgeithĩkire. Ũngĩenda gũthiĩ Naivasha, thiĩ kuo na Wigo. Wigo nĩ njĩra njega mũno, ta rĩu tũrorete thigũkũ, nĩ thũrime, nĩ njĩhokeku na matereba ma Wigo marĩ na ũigĩrĩrĩki. Ũgũtwarwo nginya Naivasha wega mũno muonane na Wanyũike wa Nango harĩa Lake View. Na ũndũ mwega nĩ atĩ ũngĩthiĩ nao Naivasha kana thabarĩ, nĩ ũracokerio kĩndũ kĩnyinyi, nĩ ũracokerio cashback wathiĩ na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩgĩtigĩtie ndagĩka nini mũno neane ciringi 50,000 cia Changamkia Krisi. Ũrenda gũtigwo kũhĩtũkwo nĩ mbeca ici nĩkĩ? 50,000 no icio nĩ mbũri cigana mũngĩrĩa mũthenya wa thigũkũ. Nĩ ũĩ 50,000 maũndũ marĩa ũngĩka nacio hĩndĩ ĩno ya Krismathi. Hũra star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Worio ciũria ci hau hũthũ rĩ, we tacicokie. Worio tacokia, tacokia, tacokia rĩrĩ rĩngĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ. Utachangamkia Krisi. Gogoyo Gospel Hour, Lois Wanjiro, mwathani wakwa njakanĩria tawa. Nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene baba. Warũire mbara nyingĩ no ngĩcihotana. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene. Mbara ciĩruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete. Ngoro-inĩ yakwa njage ihoru, gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩoka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Kabisa. Ndakinya kũu ndakorire aira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩ njũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Baba njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona mangĩoka mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Nĩ rwĩmbo rwega mũno tũrũine ithuothe. Mwathani wakwa njakanĩria tawa, tumĩtwo thutha nĩ nduma nene baba. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ. Nawe ũgĩcoka ũkĩnyonia watho, ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩguo ndikae kũnyita kaũru, tondũ waigire mwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku. Naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, Nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega Kabisa. Ona ngurubu ya ngogoyo ya mũitwo na higĩ tũine rwĩmbo rũrũ twakanĩrio tawa nĩ mwathani. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ ũragani nawe nawe wokire ũgwate kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona baba ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku naniĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona mangĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega. Wakang'ethe muthuri mwikindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back. Kabisa. Rĩrĩa magerio moka na mbara cia mwĩrĩ ũyũ ũkĩndeithia gũtiraga maitho makwa na igũrũ tondũ ndirĩrũaga na mwĩrĩ na thakame no nĩ matharaita mena hinya wa Jehova. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtirage huho cia mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtirage huho cia mũcukani. Nĩ ndaririkana rwĩmbo rũrũ rwauma ũguo twarĩ cukuru kũrĩa warubaga ruokaga kwendio na kaseti. Nimekumbuka vizuri sana, ndirikananga ndarĩ form 1 kana form 2 rwauma ũguo. Nĩ ndonaga aini mokaga warubaga na kaseti kwenderia andũ na twarũinaga mũno thaa 7 handũ ha tũthiĩ ranji. Ningĩ wĩhumbe gako ũthingu wa Mwathani na wĩohe manjohe roho ĩtuĩke mũcibi. Warĩkia macio mothe kiugo nĩkĩratwĩra kuhĩrĩria Jehova ngoma nĩegũkũrĩra. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtirage huho cia mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtirage huho cia mũcukani. Andũ a ngogoyo nĩ inyuĩ, nĩ ithuĩ tũrerwo andũ a ngogoyo. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Ngogoyo Gospel. Andũ a ngogoyo tũgĩage na hinya nĩguo twĩtiragia mũcukani. Nĩ tate kiumia nĩ kanitha na ngogoyo, nyĩmbo njega cia kũgoca, nyĩmbo cia tene. Tondũ ithuĩ tũrũaga na ũthamaki wa ngoma na hinya na maroho marĩa marĩ rĩera-inĩ. Koguo nĩtwĩohei indo ciothe cia mbara nĩguo mũthĩ wa ũũru woka tũkahotana. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtirage huho cia mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha mwĩtirage huho cia mũcukani. Ĩma andũ a ngogoyo nĩ mũraigua nĩ tũragoca nĩgetha twĩtiragie huho cia mũcukani. Gũtirĩ andũ marĩ ũtana gũkĩra ngogoyo, tũticokaga na thutha ithuĩ. mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mwĩtiragie huho cia mũcukani. Ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Arĩa twetagĩrĩra Jehova Ngai witũ atwerohagĩria hinya tũkombũka ta nderi. Ona mbara ciaingĩha nama tũtihotagwo tondũ twĩhokete Jehova mũnene wa ita. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mwĩtiragie huho cia mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mwĩtiragie huho cia mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mwĩtiragie huho cia mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mwĩtiragie huho cia mũcukani. Thank you John Muthoni, rwĩtagwo gĩagai na hinya. Mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mwĩtiragie huho cia mũcukani. Gĩagai na hinya mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha mwĩtiragie huho cia mũcukani. Hũra star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Cokia ciũria iria ũkũrio hau ikoniĩ tabarĩra cia ceceni ya Inooro FM. Weterere ndigĩtie hanyeni na marigũ ngũtuge na ciringi 50,000 cia Changamkia Krisi. Thank you Mr. Jagon. Nĩ ũrakenio nĩ Ngogoyo Gospel. Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Moyo wangu nowe waheire, niwe ũndiragia muoyo, ũngĩtheria hinya waku ndingĩikara kamwe, ũngĩtheria hinya waku ndingĩikara kamwe. Indo ciothe ciakwa nowe ũheaga, nĩ ngatho Mwathani nowe wiki. Indo ciothe ciakwa nowe ũheaga, nĩ ngatho Mwathani nowe wiki. Hau githĩ tiguo andũ a Ngogoyo kĩrĩa twĩnakĩo githĩ ti Ngai ũtũhete. Wacoka ikare thĩ nĩkĩ rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere, ona kĩu ũranyua githĩ ti Ngai ũkũhete, mĩhũmũ ĩyo ti Ngai ũkũhete. Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku no mambaraga kũrĩ mũthenya na kũrĩ nduma. Kabisa. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwendage mũno na ngũiguage. Indo ciothe ciakwa nowe ũheaga, nĩ Ngogoyo back to back. Kabisa. Ngugoyo nĩ tate. Kabisa. Thank you. Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio. Rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega, mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishuri wĩna mũcamo mwega. Nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishuri, nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni, tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu, twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agĩgũcokia down memory lane. Gĩcicio wĩ maheni, gĩcicio wĩ maheni, haya wĩ maheni, gĩcicio wĩ maheni, wĩhohenagia cũcũ atĩ no kairĩtu, no kahenia guka atĩ no arĩ kamwana. Gĩcicio wĩ maheni, gĩcicio wĩ maheni, haya wĩ maheni, gĩcicio wĩ maheni, wĩhohenagia cũcũ nginya kĩhaka karangi maitho, nake guka agathekagia cũcũ. Gĩcicio ũhenagia thiĩ thenema na disco, ngacemanagia na ciana ciakwa irĩ o kuo, ũtũmaga ndĩtue ta ndĩgati. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Mũcio nĩ mama Julia Lucy, rũrũ ti rwĩmbo. Jomo wa Nyathira ageithĩka mũno, nĩ nderwo Jomo wa Nyathira nĩ hĩndĩ waoneka Duberi uma Rashoria. Jomo wa Nyathira apatikana huko Duberi Massive. Gĩthiaga kuya mũno aranjĩra mwĩ hamwe kũu Duberi. Kwa mũkũnjĩrĩtaga tene ningĩ wa join no tondũ cia mũkarĩ irĩagwo na mambura. Mũrage wa Jimrad Global Security geithĩka mũno. Mũndũ ũcio ũngĩ ndona kũrĩ Margaret Thithi arĩ kũrĩa United Kingdom. Kamau DS, asante sana brother Kamau DS ũrĩa kũrĩa Harare bũrũri-inĩ wa Zimbabwe, thengio Kamau DS, nĩ ndageithĩka. Kamau DS arĩ Harare Zimbabwe, arenda rũrũ atũmaga twarahe cieni-inĩ nduru. Thengio mũno Kamau DS wĩ Harare Zimbabwe, twarahe cieni-inĩ nduru, tũtirĩ ũru na mũndũ ithuĩ andũ a Ngogoyo. Onake mheshimiwa Liz Muthoni wa kuma Kenyona, gũtirĩ kĩndũ tũngĩaga he mwathani, twarahaga cieni-inĩ nduru ta cia kũu Kenyona. Karibu sana Karoki wa Iratho gũkũ kwa mwitwo na hige nĩ kũgoca tũragoca Ngogoyo Gospel ngĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ya Ngogoyo. Ũguo noguo John Birash arauga harĩa Keno, aragwa agĩtherio maina wa Domi investor wa makũrĩa Keno na wa Edman Glassworks makĩrĩa kahũtĩro thĩinĩ wa kĩgoco Ngogoyo Gospel. Mũcai wa Kĩmani, asante sana. Rwĩmbo rũrũ rwaririkania rĩa tũkaga rũcinĩ na waithĩra mũithĩrania twarwendete mũno ma. Noguo Fred Kahora wa Golden Dreams and Land and Properties Limited aroiga akĩharĩria rũciũ rũcinĩ tũgakorwo nake kũrĩ Inooro TV. Onake ature kanena cieni nduru. Ngacokia ngatho kũrĩ timekeeper witũ wa ũmũthĩ John Kuria harĩa Rogonoti, Madam J nĩwe uma riko na gũtuĩka nĩ atũhũtia, Sugar wa Cookies nĩwe uma na gĩa gũkunda na mauma hamwe na Jack wa Forward, rwĩmbo gĩcungi rwa Mother and Son wa Karende wa Ndeithi. Tũrĩ o hamwe nĩ kumĩra ndĩroimĩra rĩu, njetereire Jeff Kuria aingĩre nĩ ũndũ wa kĩrĩrĩmbĩ na niĩ thece ũmũthĩ ngũkoma ta mumo. Na maithori maingĩ ngeria andũ arĩa tharua kamera atĩrĩrĩ gacungire uke igũrũ o mũndũ nĩehũge tondũ waga kwĩhũga ũgũcungwo teo nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi rĩu ona waga kwĩhũga ũgũcungwo teo. Aya nĩ rwega rũrũ nĩ selection ya Wakarĩndĩ. Aya rwĩmbo rũrũ ndaruiguaga tene rũretwo gĩcungi, tareke tũigue. Amwe maitĩirwo tonga marĩrĩ ũtonga-inĩ nake maitĩirwo thĩna marĩrĩ thĩna-inĩ. kwĩhũga mũrĩre kwĩ macio mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ namenye hitho ĩyo nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi rĩu wona waga kwĩhũga ũgũcungwo teyo kabisa. Rwĩmbo rũu nĩ rwatuĩka must play hĩndĩ ya gospel, gospel ya Ngogoyo gospel, atĩ ũgũcungwo teyo waga kwĩhũga ndũretwo gĩcungi. Mother and son aya marĩ njorua nao eh? Amwe mekuonio ikeno na cimahĩtithie mariganĩrwo nĩ agendi mũhuro wa riũa amwe monio mathĩna morwo nĩ hinya magage kuona Ngai monagio mathĩna nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi rĩu wona waga kwĩhũga ũgũcungwo teyo. Gordon Ndogo waga kwĩhũga ũgũcungwo teyo nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi wa Mario nĩ waigua Kĩnandũ nĩ waigua nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi waga gwĩcunga ũgũcungwo teyo Big Papa wa Kanai nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi Abdul Kadere nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi Rora macio mothe ũremwo nĩ kũhoya nake caitani egoce oige nĩ agũtoria gĩtia indo cia mbara kuma kwĩ mwathani tondũ ena hinya wothe wa gũtoria thũ nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi rĩu wona waga kwĩhũga ũgũcungwo teyo. Gavana rĩu nĩ kumĩra aroimĩra mĩrao ya gavana yothe nĩ ya gucia maguta mũrĩ na wĩtĩkio tondũ mahoya nĩmo hinya wothe ruothe gĩtia indo cia mbara kuma kwĩ mwathani tondũ ena hinya wothe wa gũtoria thũ nĩ gĩcungi nĩ gĩcungi gĩcungi rĩu wona waga kwĩhũga. Thank you. Akarende ũndirikanagia rwĩmbo rũu kaingĩ kaingĩ nĩgetha rũnyingĩre biũ rũretwo gĩcungi Mother and Son rwĩmbo rwega mũno Ngatha ya Kĩrĩnyaga arauga nginya stress ciathira kabisa. Cikoro itũ onake arauga nginya stress nĩ ciathira. Chiko wa Ndũma onake arauga stress zimekwisha kwa sababu ya Ngogoyo ya leo. Kamau wa Kang'ethe kumĩra rĩu ndĩroimĩra ngũtigana Jeff Kuria nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Jeff kũhana atĩa? Bwana gavana kopua Kwerote nĩ kwega mũno ĩ. Ũmũthĩ ũkire na irĩkũ? Ũmũthĩ njũkire hana ũguo. Hĩ hĩ nĩ ndamaka. Hĩ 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 hĩ. Oh mĩraũ. Ĩ ũmũthĩ nĩ icio. Haiya. Icio nĩ njega nĩ kari. Nĩ njega nĩ hũrani. Nĩ njega na kaĩ ũtarekĩra namba thikũ ici mũnene? Aca tũthiaga tũtarĩ namba. Na ithuĩ tũrĩ etĩkĩrie. Ĩ. Ndĩrĩ na namba. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Nĩ kũrigĩtwo nĩ mwecimu ũrĩkũ nderwo aya ĩyo nĩ ya GVN 048 nĩ inya. Nĩ njega nĩ njega ĩyo ĩ gatagatĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩyo ĩ gatagatĩ rĩ nĩ Lexus nĩ 600. Tondũ 570 nĩyo ndona ĩtongoretie. 600 nĩyo ĩ kau gatagatĩ. Karibu sana. Asante sana. Tũticiaranagĩra mũno icio. Rĩu cikoragwo cia mandi. One. Rĩu ũhana atĩa ũmũthĩ Jeff? Ndĩ mwega mũthĩ ndĩna mũndũ wĩtagwo Liz. Liz MC ũrĩa wa kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a. Liz wa Mbũgua. Oh wa kũrĩa Kĩnyona. Kĩnyona. Oh. Twĩna kanda ĩtagwo Kĩmani. Kĩmani wa Njoroge. Ũcio nĩ wa akoragwo wa maũndũ ma politics analyst. Nĩguo. Tuna mũndũ wĩtagwo Gĩtonga. Gĩtonga wa ODM nĩ ũmũĩ. Gĩtonga nĩ ndĩmũ wa starehe. Gĩtonga nĩ ndĩmũĩ. Twĩnake gũkũ. Yes. Na acio nĩ akinyu othe. Ĩyo nĩ hũrani. Ũmũthĩ rĩ tũrenda kwaria ũhoro wa kĩama kĩa ODM kĩrarĩ kũrĩa Mombatha. Na nĩtũraiguire ta gĩkuo yes no kĩna njatũka. Tũraiguire Babu Owino akĩaria, Sifuna akĩaria. Haya tũraigua aya angĩ rĩu a Oburu Odinga makĩaria, a Winnie makĩaria, a Raila Odinga Junior makĩaria. Ũkaigua hena kĩũndũ. Matirĩ mwena ũmwe. Joho nĩraiguire akiuga mwathoria na no gũtheca no gũtheca gũtheca na imũrũrũke. Bas tũcoke twĩyũranie ũhoro wĩgiĩ Mbeere North. Ũmũthĩ ndaigua former deputy president akĩaria. Nĩguo. Nĩ acira. Mũndũ ũcio mũndũ ũcio eh ndũngĩenda mũndũ ũcio akorwo e mwena ũtarĩ waku. Ĩĩ, nĩ egũkũgũtha mũno. Ĩĩ, nĩ arĩ mbũthĩ. We. Ĩĩ. Haya. Nĩ kũgũtha kũgũtha. Nake Ndindi Nyoro ndaigua akiuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Thirikari ĩtige gũitanga mbia na gĩthurano. Ĩĩ. Ĩrĩhe yandĩke arutani a JSS. Yandĩke arutani a mathukuru. Ĩĩ. Ĩrore gĩthomo kĩa university. Ĩĩ. Na ĩrore welfare ya bũrũri wothe. Nĩguo. Ũtonga, gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ. Na ndaigua hau ta hena. Tũtige gũgathurana i. Ĩhĩ. Tũthiĩ ona mbere na aya mekuo. Ĩhĩ, arauga atĩrĩrĩ. Tũtige gũ focus mũno. Gĩgwĩkĩrĩra mũno. O Gĩthurano gĩthurano. gĩgakinya. Ĩĩ, tondũ hena mĩeri kĩ mĩeri 21. Yes. No rĩu rĩ maũndũ marĩa maratũhutia rĩ nĩ gĩthomo Nĩguo. kĩa JSS, Ĩĩ. kĩa senior secondary, Ĩone. kĩa university, Ũrĩa ũgwĩkĩra mbeca mũhuko. nĩ ũhoro wa arutani, One. arutani na ndagĩtarĩ, Ĩĩ. ũguo nĩguo arauga. Nĩguo. Yes. Hau nĩ hega. Thank you. Karibu sana. Ndereti ĩyo nĩ njega nĩ tũkũmĩbuata. Asante sana. Niĩ reke Tũmũthikagĩrĩria kũrĩa kwa Inooro TV. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkuo Tũmũroragĩra. tũkarokanĩra rũcinĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji na Fred Kahũra wa Golden Dreams Land and Properties Limited. Niĩ nĩ ndoimĩra mũthikĩrĩria ndagũtigana rwĩmbo rwa Arusha mjini, kila mtu atabeba mzigo wake, nĩ gũtirĩ ũtagaturia iru mbere ya mwathani oige nĩkĩ ekaga. Niĩ ndatatagia ngogoyo ngamuramura magathĩti na ngoria ageni ciũria. Angĩkorwo we watũraga kĩrabu nĩ ũgacokia kĩu. Kila mtu na mzigo wake. Bye bye. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hapo atakapokuja Mwana wa Mungu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Ona wangu hukumu ndugu yako, na tusihukumiane. Kama ndugu akighafilika, mrejesheni kwa upole. Mchukuliane mizigo kwa upendo, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Kila mtu ataipokea thawabu yake mwenyewe, tutalipwa tulivyotabika, tukijiona wajidanganya. Mtu aipime kazi yake mwenyewe, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na gavana wa Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe kuma thaa 7 nginya rĩu cihandĩte wega kana rĩu irũgamĩte thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tũgĩcoke twarie na ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ. Jeff Mũnga wa Waithĩra nĩ mũkinyu, tũmenyithie marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Makĩria ma andũ 4,000 nĩo makuĩte mwaka-inĩ ũyũ kũgerera mĩtino ya barabara, kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA. Na akĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti-inĩ wa Uasin Gishu, hĩndĩ ya mũthĩ wa kũririkana andũ arĩa manakuruhana mĩtino-inĩ ya barabara, abithaa rũhonge-inĩ rwa NTSA Paul Posh augĩte nĩ mekũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia mĩtino ya barabara na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Hamwe na ũguo, no orĩtie a Kenya makoragwo na ũbacĩrĩri barabara-inĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ nĩguo kũhotomia mĩtino ya barabara. There was the estimation of 4,000 plus, 4,000 plus souls have been lost in the previous year. So we look forward to seeing if we can reduce that this particular time, the main 2 months or 1.5 months. If Kenyans can become more responsible, we can reduce these things. It takes you and I, it takes every person using the road, the pedestrian, the cyclists, the motorists that we are having on the road. If they all took responsibility and behaved responsibly, we will reduce these figures, because our action plan 2024-2028 has asked us, His Excellency asked us to bring it down to 50%. Ihinda-inĩ rĩu nake mũnene wa rũhonge rwa traffic kaunti-inĩ ĩyo Felix Muli augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rweheanĩte kũhĩtana na arĩa makoragwo na mũtugo wa gũkĩrũka mawatho ma barabara nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino nĩ yanyiha. We call upon engineers, financiers, and government partners to prioritize investment in road design to achieve better safety for all road users. Safe roads are a foundational step in protecting lives. 2, strengthening enforcement and accountability. The police service is committed to zero tolerance for reckless driving, speeding, drunk driving, and other traffic violations. Thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe mũbango wa ũrigitani wa SHA, namba nene ya Kenya maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra motungata makinyanĩru ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtarĩria. Na Kenya arĩa makoragwo makĩmatha motungata ma ũrigitani wa mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo na ihenya ta mũrimũ wa kansa maugĩte nĩ makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ, ona thengia thirikari kuga kũrĩ na kĩgĩna kĩa mwanya gĩa gũtangĩkĩra mĩrimũ ĩyo rungu rwa SHA. Mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Mamwe ma